Twaranana mwathi Jesu, twaranana ke, twaranana mwathi Jesu, wakorwo ni utuko kana ni muthenya. Twaranana mwathi Jesu, ni tuthondekeirwo cikaro iguru. Twaranana mwathi Jesu, nikuo tugatura tene ona tene. Twaranana twaranana mwathi Jesu, wakorwo kana ni muthenya. Twaranana mwathi Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twakinya andu aria tukwetereire nigetha tuge na ihinda ria kuviu mwiri, na niturakena muno ni tondu twina mutungatiri witu Joseph Gachau, na ni akurugama nigetha atuhoere na atuhe kiugo gya gutumiriria, na twauma hau wona mutungatiri atuhoera ni tugucoka turikanire uria tuguthie. Thank you mchungaji. Vero twe murata utahana tare age Jesu nirio ritwa riake nowe mutuhoeri kai uhoro ucio naguo niguo wa magegania ati tungihoya Ngai. Mwathani agocwo. Ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia andu a Mwathani muriega. Ni tugucokeria Mwathani ngatho ni gukinyaniria muthenya uyu ona gutuhaririria ni tondu wa wira uyu wa kurikiriria wa ndungata ino yake. Ithue twaina twauga ati tithero ni turi murata na murata ucio no wa mwanya, na kiugo kia Ngai thiini wa Psalms 34 verse 18 kiugaga that the Lord is close to the broken hearted. Death ya strike, it breaks our hearts. No Mwathani akauga ati ni akoragwo ari hakuhi na ithui, na guti kindu kiega ta mundu ena mundu mukuhiriirie. Riu Ngai akiri hakuhi na ithui ni ahotaga gutuhe hinya, ni onaga ruo rwitu, ni iguaga thina wa ngoro, na ni okaga akahoreria na njira ciake. Na noguo tungihoya ati Mwathani ucio ukoragwo ari hakuhi na acio makuite ngoro, acio moritwo ni hinya, oke kuri inyui na amuhe hinya mweru mugithie kurikia, especially muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno tondu ni muthenya uria rwe mundu urari murwaru ni rathi okamuona, but after today this comes to an end katiguo. So memories ya maundu macio rimwe ni cititikaga mundu, no Mwathani arauga ati he is close to the broken hearted, and may the Lord be close to you now that this has happened. Mwathani amuhe thayo ona tugithie kurikiria wira ucio atuike uteithio witu. Kai Jesu ni mwega atwendete o nioimire iguru agioka guku niathecirwo ni andu na niathinirio akiuragwo tondu waniye. Mwathani Ngai ithe witu mwene hinya wothe, ithue twina ngatho kuri we
tondu kiugo giaku gitwiraga tugucokagirie ngatho mahinda-inĩ me mothe. We nĩwe waheanĩte ndungata ĩno yaku matuko maria mothe aratũrire muoyo, na ithe witũ wa igũrũ ũkamũhe mĩeke na agatwĩka kĩrathimo na gĩkeno kũrĩ andũ aingĩ, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Na tondũ Mwathani onawe nĩwendaga indo iria njega, no mwehereirie maruo ma mwĩrĩ ũyũ nĩgetha oke kũu gwaku kũu ithuothe twĩriragĩria gũgatũra. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ, atĩ mũndũ ũyũ ndakomete haha tondũ nĩ kũrathwo ararathirwo akĩiya. Mũndũ ũyũ ndakomete haha nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, ahurũkĩte haha akahurũka wega ndungata yaku. And our Father, we can only thank you and praise your holy name. Tondũ nĩ kũrĩ manora matarĩ moneka matũraga methagwo, kũrĩ angĩ Mwathani magĩaga na mĩtino magatũria andũ na ruo rũnene. But Lord, you have preserved your servant, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkia wĩra wake, Mwathani twahoera family ĩno hinya mwerũ, hinya ũcio ũrĩa ũkoraga mũndũ ũinamĩte akainamũka, hinya ũcio ũkoraga mũndũ ũcucĩkĩte ngoro akagĩa na hinya mwerũ. Twahoya hinya ũcio ithe witũ wa igũrũ, hinya ũcio wacereire family ya Lazaro na gũkĩgĩa muoyo. Mwathani, you are the same yesterday, today and forever. We pray in the name of Jesus that you shall come through for this family, na ũtuĩke hinya wao, ũtuĩke ũteithio wao, na ũmomĩrĩrie. Na Mwathani mũthenya ũyũ Ngai nĩ twakũhoya atĩ ũtwane hamwe na ithuĩ, na Mwathani ũtũnyite na guoko kũu gwaku kwa wendo kwa hinya, nĩgetha ithuothe Mwathani tũthiĩ tũkĩ-experience wega waku, na nĩgetha ona tũgĩcakaya tutigacakae ta andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Lord, we commit this family before you. Come through for them once more, Lord. Na rĩu ona tũgĩthiĩ tũhetha cia rũgendo, na arĩa maroima kũndũ kũngĩ gũtiganĩte magĩũka Kambũi, wherever they are coming from, we pray for journey mercies. We pray for your protection. No tũhe ihinda rĩega rĩa kĩrathimo. Twarĩkia wega na tũrĩgatha na tũkumie rĩtwa rĩaku, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you muno mutungatiri. God bless you. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũview mwĩrĩ, na tũkwambĩrĩra na arata na nĩ tũkũrigia na family. Na ihinda rĩu rĩagĩkinya, mũndũ ũrĩa nĩ tũgũgĩkĩa na mũbango ũcio wa kũreka arata na andũ a kanitha mambe makĩone mwĩrĩ, then family nĩwe kũrigia, na nĩ wega mũndũ ũrĩa ũrĩraga ndakagiriarĩre. Tũgiribaga na njĩra itiganĩte, koguo nĩ tũgũtirĩrĩra family nĩgetha maũndũ macio magĩrĩre. Twacoka twaima haha tũgũthiĩ tũnyite njĩra, twakinya harĩa roundabout tũgũcoka OJ, tũthiĩ ũguo nĩgetha tũthiĩ tũtuĩkanĩtie tũhĩtũke Rũirũ, nĩgetha twahĩtũka harĩa betũrũ-inĩ ya Toto, hau nĩho tũgwetanĩrĩra. Tũhĩtũke betũrũ ya Shero, tũcoke tũkore betũrũ ya Toto, hau mbere nĩho tũgwetanĩrĩra nĩgetha tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ ũkũra. Koguo Ngai atũrathime na atwĩke wega. Na praise nĩ tũkwenda makuhĩrĩrie haha, praise team me gũkũ kuma kũrĩa Imani, andũ othe akĩgoco nĩ moke na haha tũrĩ hahe Eldawini, nĩgetha twanjie kũina, nĩgetha tũcoke tũhingũrĩrwo mwĩrĩ, nĩgetha twanjie kũview. Tũkũrigia na family, na twauma haha tũrathiĩ tũingĩrĩte ngari citũ hau Toto, twahĩtũka Toto hau nĩho tũgwetanĩrĩra nĩgetha tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ service iranjia thaa 4. Praise team tuhe irwĩmbo nĩgetha twanjie. Can open for us. Tatokea hapa na katan hapa right. Twarĩkia kũview tũgũka tũthiĩte ũguo tũgacoka tũkauma tũgathiĩ ngari-inĩ. Thank you. No de mugendi jetereire o muthenya mweru nikio ndira hoya umireru niguo baba dorie mothe mathe nimenyete no de mugendi jetereire o muthenya mweru nikio ndira hoya umireru
nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ ũka Jesu kanĩngwetere ũke ũmũthĩ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumu rĩtwa rĩake tagwo Batimai rĩrĩa aiguire Jesu akĩhĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra ũka Jesu kanĩngwetere ũke ũmũthĩ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ we ũrutaga mũthĩni kĩara nĩ kĩa mahuti ũkamwambararia nĩguo marĩ yanĩre na nene we ũrĩ Ngai na ndũhana mũndũ ũka Jesu kanĩngwetere ũke ũmũthĩ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma thĩ ũka Jesu kanĩngwetere ũke ũmũthĩ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma atĩ ũka Jesu kanĩngwetere ũke ũmũthĩ ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmo mamĩcũthĩrĩ makiuma thĩ no hotani ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩ njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa na mathaita merũ makĩroho matangĩ nĩkĩo ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria Jesu arora tũmone akenire na gĩkena ndĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩ mũguũrĩ yaya njĩra ya manjĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa
arana na mwathi Jesu nitukahuruka twarikia rugendo twarana na mwathi Jesu twarana Lekei tuigue ciugo
Tithero Kristo niariukitio akoima kuri aria akuo agagituika muturio wa mbere wa andu aria makomete. Amukuona ati ni mundu watumire guke gikuo, o uguo ningi ni mundu watumire kuriuka kwa andu aria akuo guke onakuo. Nigukorwo o ta uria andu othe makuaga ni undu wa Adam, no taguo othe magacokio muoyo ni undu wa Kristo. Ario aithe witu uria kuga ni atiri ati nyama na thakame itingihota kugaya uthamaki wa Ngai, kana wa kubutha uhote kugaya uria utari wa kubutha. Atiriri ningumwira undu tuire hitho-ini atiri tutigakoma ithuothe, no ni kugarurwo tukagarurwo ithuothe uria tuhana. O kahinda kanini o ta karia ritho ribucagia na niriria karumbeta ithuothe no ni kugarurwo tukagarurwo ithuothe uria tuhana. O kahinda kanini o ta uria ritho ribucagia na niriria karumbeta kahingo ya kurigiriria gakagamba, ni undu karumbeta ni gakagamba. Nao aria akuo mariukio matari agucoka kubutha, na ithui tugarurwo uria tuhana. Hindi iyo nirio uhoro ugakinya uria wandikitwo uu: gikuo ni kungario kingaritio gigatorio biu. We gikuo gikiri gutorania gwaku gukiriha? Iwe gikuo gikiri rubora rwaku rukiriha? Rubora rwa gikuo ni ruo wihia, naguo hinya wa wihia umanaga na watho. No riri Ngai arogathwo, ariwe utumaga tutoranie ni na undu wa mwathani witu Jesu Kristo. Hakiri uguo ario a baba aria nyenda muno ri, ikaragai mwirumitie mutagugithengeka, na muture hingo ciothe murutaga wira wa mwathani na mugakiririria ni undu wa kumenya ati wira uria mwinogagia naguo ti wa tuhu, mukirutaga munyitaine na mwathani. Bwana asifiwe. Praise team moke haha nigetha matuhe nyimbo ciganona. Praise team na mugagitengera tondu mutire murakura, mutire murakinyia miaka iria ndi nayo. Koguo tafadhali aya turugame. Aya turugame tucoke twambie tuhurire mwathani ruhi. Urina mwathani ruhi tawe moyo uyo komete handa ngihota kuruhura. Shade
komenyerera guo ne komenyerera guo oiki oikari ageuka korere hareire agore gwetare na maro ne komenyerera guo ne komenyerera guo ne komenyerera guo oiki oikari ageuka korere hareire agore gwetare na maro ametagera mwathani utagia kora ya Ngai tarora oneke yake fura emu mwana ono mokoro muthiruina tegerera mwathani utagia kora ya Ngai tarora oneke yake fura emu mwana ono mokoro muthiruina tegerera natimondo Osanewe tetagerera Neiwa Nasimondo Nenye Kameyono Kuikia Kaiwako Osanewe tetagerera Nema korone Ona kono Gane makano gai Ore ode metagerera Kaiwako Otindore mokagerera Korone Ona kono Gane makano gai Ore ode metagerera Kaiwako Otindore mokagerera Metagerera Kaiwako Natimondo Nenye Matondika ne wato kete Bakeriga ne wate tore leo Teri wato nukerera toge kunoka Na matire mete kiate tebeo Beo yaga ine umana Beo yaga ine hoaga Beo yaga ine sinabonea Beo yaga yetora geroga I told you what you're needed to Sagamoro kia narebo naderaina
gocaga monokia Dodone gaotana Dodone gaotana Nehina wa Jehova Munene wa itaoni tete Nehina wa Jehova Munene wa itaoni tete Manito gaotana Etekio mode Aikona mavito ni araina Wewe Tony Mwanani adutire Otara adutire Shana Israeli Kumaforoni wa okobo Shana Israeli Kumaforoni wa okobo Yodone gaotana Nehina wa Jehova Munene wa itaoni tete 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 We praise you, Adonai. We glorify your holy name this morning. We worship you, Jesus. We praise you, Lord. We glorify your holy name. We enthrone your Father. We exalt and praise you. So we praise you this good morning. We give you praise. We give you worship. We glorify you, Lord. We glorify your holy name. Jerashaku shadingu nawe hoke kumoingo tikaga tekago maelanya nadode ayona tereria terirela otokia
moromu noye todereire takonegera ngoroino taigo kona idheru na nowe nie tetereire gatorome kagai dotaraga meya mode maria etietene goyaga otohere mama wokajohera gatapia yekandera getekere kare zarirenya rotokia kananena twinga wekai ma ida mode ogwane wonye joe ida wa kwa moromu nowenye todereire takonekera ngoroino taigo kona idheru nenowenye tetereire gatorome kagai nenowenye tetereire gatorome kagai oya ndagika yaku imwe bereka iwe nowe twetereire tondo wekai mahinda mothe wekai onere wekai tene na tene. You do not change, you remain to be God above all other things. Nino wale tore Yesu Kristo. Thank you tondo wemwega. Thank you tondo kaiwe motugi. Ne wako hero ne wako ne wemekera tosho yuwa. Netono ya pure roho shode tore wako ne haro. Netono tugi wako kai ne wate na tene. Wekire roho wako kai ne wate tore. We bless your name this morning. We give you praise. We give you worship, oh God. We glorify you and give you the praise because you are great in such a time. Lord, you remain to be faithful. There's no other so you are God above all others. Oh God, thank you. Let's turn away going away. There's no other so we give you praise. We give you worship. We give you glory. We give you honor, oh God. In the name of Jesus. We want to give you in the name of Jesus, you are the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we give you praise, we give you worship, we glorify you, we give you praise, oh God. Hakuna wa kulinganishwa nawe. Hallelujah. We worship in the name of Jesus. Praise you this morning. Show me
rekei tuthie na mbere na mahoya. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani mwega na mũtugi wa ithe wa Mwathani tu Yesu Kristo, tũgĩkwambararia tũkiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we Jehova Ngai. We mũtheru mũno, kwĩ ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ũthiũrũrũkagwo nĩ ciũmbe iria 24 ikiugaga gũthera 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 nĩwe Ngai. O rĩrĩa ithuĩ tũtangĩhota gũthera tawe Jehova Ngai, nĩ kuona tũtũũraga thĩ ĩno ya mehia. Nĩ twakũgatha, nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũtũũgĩria, tũiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki ũrĩ tha. We kĩgongona kĩa matu-inĩ wa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we werutĩire no gĩtũhe mũrũguo oke gũkũ thĩ nĩgetha aciarwo na acoke akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani. Tũroiga wĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuona nĩwe ũtũhete kĩheo kĩa muoyo, nĩwe ũtũmenyereire ũtukũ mũgima Ngai, watũhĩtũkania na ũtukũ wa nduma, wacoka Ngai ithe witũ, watũiguĩra tha, watũhe kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ, watũthagathaga, watũharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mũthenya ũyũ igũrũ rĩa ndungata ĩno wĩtĩte Mwathani akoima thĩ ĩno. Tũragũcokeria ngatho, tũkoiga wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha, wĩ mwĩhokeku Ngai, gũtirĩ mwĩhokeku ũngĩ tawe, kuona we nowe tũrarĩtie nawe Mwathani atĩ mahinda marĩa ũrĩtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai no tũrĩgũcokeria ngatho. Nĩkĩo wĩhokeku waku nĩ wa ma na nĩ ũtũũraga Ngai witũ kũrĩ njiaro na njiaro Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Thank you Mwathani nĩ thabarĩ thiĩtwo ya kũgĩra ndungata yaku na kũmenyerera na kũgitĩra andũ aku hamwe na ithuĩ Mwathani, no gũcoka gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũtũmenyereire no tũgitĩire Ngai. Na kũu njĩra-inĩ tũkũgeraga ithe witũ nĩ kuma na mathĩna na mogwati na nĩ ũtũhĩtũkanĩtie namo Ngai witũ, na wacoka wona watuonera kamweke gaka Ngai nĩgetha tũke nyũmba ĩno yaku tũgũthathaiye tũkwambararie tuge wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũgĩtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ thayũ na ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete. Thank you nĩ ũtugi waku ũrĩa ũtũtugĩte naguo. Thank you nĩ mĩaka ĩrĩa ũrahete baba Mwathani, ũkamũmenyerera ũnini-inĩ wake, wĩthĩ-inĩ wake na ũkũrũ-inĩ wake, na nginya hau ũramũkinyirie nĩ tha na hinya waku Ngai. Ithuĩ tũngĩkiuga atĩ tiga tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio Mwathani tũthathaie rĩĩtwa rĩaku, tuge we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki ũrĩ tha igũrũ rĩa mĩaka ĩyo ũramũhete Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai witũ, nĩ twenyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani, tondũ tũtingĩhota gũtwarana hamwe tũtarĩ hamwe nawe. Tũkĩhoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe mehia na mahĩtia mothe baba ũngĩtũkora namo, ĩtĩkĩra gũtũtheria nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, na nĩgetha ona igongona rĩrĩ Mwathani tũgũthiĩ kũruta rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Twakĩhoya gũtũtheria o mwe na rita rĩake ithuĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ na arĩa angĩ me njĩra-inĩ magĩũka Mwathani, wĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame yaku, nĩ twahera mehia maitũ Jehova, tũrekere Ngai witũ no tũkirĩre mũthamaki ũrĩ tha. Ona tũkahera mehia ma andũ a bũrũri ũyũ, athuri na atumia na mbeũ njĩthĩ na ciana nini Mwathani, tũkahera mehia ma thirikari ĩrĩa twĩ nayo na opposition Jehova Ngai. We ũrĩ Ngai tondũ ndũhiũhaga kũrakara Mwathani na ndũtũrakaragĩra na ihenya Ngai. Twagũthaitha na rĩu ndũkae gũtũrakarĩra Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũgucia na wendo waku wa thakame ya mũtharaba, ũtũcokie harĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre tu o gũtwarana na ithuĩ. Twagĩgũthaitha ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani ũke, nĩ tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe, tũtingĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe Mwathani ũtatũnyitĩte guoko. Na rĩu Mwathani nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩ mbere itũ Jehova, ĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũtũthiĩ mbere, ũtuĩke mũtũtari, ũtuĩke mũtwarĩria na Jehova Ngai nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Thengio Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ ũhoro ũyũ kuma rĩrĩa wahanĩkire kiugo gĩaku nĩ kĩarĩtio Mwathani, na Ngai witũ no wĩyoeirie andũ aku, no wĩnyitĩirie andũ aku Mwathani. Ona rĩu thiĩ na mbere kũnyita ngoro cia andũ aku, nĩ tondũ Jehova Ngai gũtirĩ igongona rĩngĩ twetereire rĩrutwo tiga rĩu rĩarutirwo rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Na rĩu nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa ũkũrũgamia na kiugo gĩaku Mwathani, o kĩrĩa ũkwenda ithuĩ gĩtũkinyĩre Jehova. Tũkĩhoya ũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha twĩtĩkĩre kũigua kiugo gĩaku na twĩtĩkĩre gũgĩathĩkĩra na gwĩka ta wendo waku Ngai, nĩgetha ũgatuĩka wa gũtũhe muoyo o ũcio tũtũraga twĩrirĩirie Mwathani. Thiĩ na mbere kũhoreria ngoro cia andũ aku, thiĩ na mbere kũmomĩrĩria na kũmahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkwenda gũkũnengera ithenya rĩrĩ Mwathani woye rĩo,
nigetha wirutire wira waku ari we Ngai witu na ithuĩ mathani twatire kĩrathimo naguo goci na gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo icoke na kũrĩ we. Na rĩu twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgu ũcio Jesu Kristo tũrahoya na tũgetĩkia. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩri citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Gĩtagwo Jane wa Wachira, mũtumia mwĩhia mũrekere mehia make nĩ Mwathani. Ona rĩu nĩ arakenia ngoro yakwa nĩ tondũ wa kwĩiguithania nake na gũthiĩ ngĩriraga mehia. Tũtungatagĩra kanitha ũyũ nĩguo Mwathani atũhete. Gũkũ nĩ Kambũi Church, Kambũi Parish, Kambũi Presbytery. Gũkũ nĩkuo Mwathani agĩtũhete ũtungata na ndĩ secretary wa kanitha na chair ndĩ itwe ya nĩ egũkĩmũnyita ũgeni. Mwathani arogocwo, mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe. Tukiri guku ni undu wa wira uria wi mbere itu na ni wega kumenya mundu uria mukiriganitie nake no rore indo ciaku wega. Tukirore ucio muriganitie no mugeithie no mwire umenyerere na nie ngumenyerere. Ni tuku invite wa chair nigetha atwire geography ya guku na tunyite ugeni na Ngai ni akumurathima wa chair ndi. Mwathani agocwo, ngeithia nĩ ũguo. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Enisha Ngai kana Enisha Mũthoni wa Ngai na Jesu nĩ ahonoketie. Nĩ niĩ chair gũkũ Kambũi PCA na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni tũmwĩre mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ tũmwendete na nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ na nĩ mũrakĩona nĩ tũnyitanĩire na inyuĩ already. Na no ngũheana pole ciakwa ndĩkĩre family arĩa matigĩtwo nĩ baba wao, mama wao na guka wao, mwĩtĩkĩre ũguo nĩguo gũthiĩte na Mwathani wa muoyo nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Haha hena elders erĩ twĩna gwa gwitũ kanitha no mageithanie ũguo. Ũyũ nĩwe secretary etagwo Mrs. Wachira ũcio wahoithia no ũcio ũngĩ etagwo Margaret Ndorongo. Koguo mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Geography ya gũkũ gwitũ kanitha ĩhana ũũ. Wona twaimĩra mũrango ũyũ wĩ haha hena washroom ciĩ haha. Icio nĩ cia elders na mũtungatĩri kana atungatĩri aitũ no tũgĩkorwo na angĩ kũu. Na o members wona mwaimĩra main door harĩa hena cikaro ciĩho na nĩ well indicated. Hena mwena wa ladies na gentlemen no mũhũthĩre cikaro icio. Then harĩa thĩ wa dais, thutha wa dais na kũrĩa kĩanda na hena cikaro ingĩ nyingĩ mũno. Mwena wa right nĩ wa ladies, left nĩ wa men, mũcihũthĩre nĩ njega. Then haha twĩna maĩ, koguo ngĩenda kũnyua hena maĩ me hau na tena na haha thutha hena kitchen itũ. Ũngĩenda maĩ twĩna caretaker witũ wĩtagwo wa Kevin, koguo angĩkorwo ũrenda tũĩ tũhiũ nĩ egũkũhe. Thengio na Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ ingĩariganĩrwo mwamũkĩre ngeithi cia Reverend witũ etagwo Reverend Gacwe. Nĩ angĩendire gũkorwo hamwe na ithuĩ but twĩna kanitha ũngĩ wĩ mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo Anima nĩkuo athire mathiko. Koguo mũigue mwĩ karibu sana. Thank you very much. Tumpigie chair makofi mazuri. Asanti. Nami nasimama kwa niaba ya PCA Imani. Kwa jina naitwa Winnie Jabi wa Dungu. Nampenda Yesu sana, ni mwokozi wangu, kimbilio na mlinzi wa moyo wangu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha hapa PCA Kamboi. Tumekaribishwa mara tena na tuseme ni asanti kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuja hapa. Nimeongea hiyo lugha nikijua tuko na watu wa Embu na labda wanaweza pitwa na Kikuyu sanifu wa. Kwa hivyo mjisikie mko karibu. Watu wa Embu tusimame. Watu wa Embu tusimame. Tuwashangilie kwa makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Nijue ni maraigua no kwenda tuketi. Aya, PCA Imani. PCA Imani
PCA Imani ni sisi, tuwashangilie kwa makofi. Asanteni sana kwa sababu ya kuleta mmoja wetu baba na mama wakamoshe ni undu wa gukorwo tugithomaga nao o hamwe na their daughter Ruth. Twina elder Wanjama ni ngwenda kumuhe mweke nigetha nake agitugeithie. Twina muhunjia witu nake no egukigia na mweke wa kuga na mutungatiri. We are very honored your presence here. Thank you. Bwana asifiwe. Praise God. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ona mahinda-inĩ ta maya kwĩna kĩeha. He is always good and faithful. Na ithuĩ nĩ ithuĩ rĩngĩ twagaga gũkorwo twĩ faithful, but he is always faithful to us. Njĩre the Kamoshes, Ngai no amĩendete ona mahinda-inĩ maya, na gũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo. Gũtirĩ andũ atĩ no makuagĩrwo. Koguo mwĩyũmĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ amũhete hinya. Tũtingiuga nĩ tũramenya ũrĩa mũraigua, tondũ o mũndũ experienceaga, and especially ũndũ wĩgiĩ gĩkuũ, mũndũ experienceaga o rita rĩake. Rĩrĩa wakuĩrwo, that is when you experienced the pain of death. Koguo rĩu nĩo mara experience mahinda-inĩ maya, na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ twakuĩrwo na ithuĩ tũka experience. Koguo o andũ ma experienceaga ihinda-inĩ rĩao. Tukĩmenyite tukorwo ma kũrĩa PCA Imani Ruiru Church na family ĩno, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmanyitĩrĩre arĩa angĩ makiumĩte kũndũ na kũndũ. Nĩ ithuĩ twĩna igongona rĩrĩ as PCA Imani and PCA Ruiru Town Parish. Koguo ithuothe tũkanyitanĩra twĩ ta kanitha wa Macakaya, na nĩgetha tũrũgame na family ĩno, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ tũrathimĩte. Thank you. Thank you. Asante sana Elder Wajama. Parish twĩtagwo Ruiru Town Parish, na nĩ wega kũmenya tũrĩ na makanitha mana, na tũkĩrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ tũrĩ na secretary wa mũtungatĩri witũ Aris Rũgama. Ndũgakiuge no Imani twake. Thank you. Ũcio nĩwe admin wa mũtungatĩri witũ. Njĩtagwo Gakundi Joseph, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, na nĩ tũkenete gũtungata family ĩno ya Wakamoshe. Nĩ ithuĩ tũmarĩithagia, na nĩ tũĩ Ngai nĩ athiĩte akĩmekaga wega. Gatagatĩ-inĩ gaitũ no tũkorwo na mabishofu na atungatĩri angĩ, ona popu no akorwo arĩ o gũkũ. Rĩu ndũkĩrore ũcio mũriganĩtie. Rĩu ndĩrenda kwĩra mũtungatĩri witũ kũmũhoya atũgeithie, na nĩgetha akĩwerwo any minister ũngĩkorwo in your midst. Mwathani agocwo. Praise God. Mũrĩega. Mwayaseo. Wa matuko. Njĩtagwo Joseph Gacau. Nĩ nyenda Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Nĩ tũgũkena andũ a Ruiru nĩ ũndũ wa kwamũkĩrwo gũkũ Kambũi, na no tũrie arĩa maumĩte Kambũi tu makĩrũgame, tondũ nĩo wenyeji. Wapendwa kutoka hapa Kambũi. Mahuliaro, thank you. Thank you muno. Sijui kama kuna pastors wa kanisa zingine kana elders kanitha rugame. Yes, thank you. Tugeithiei ajira nguhi undu ritwa na kuria koragwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Peter Githina wa Njoroge, na makĩria mũhune na Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mahinda maya nĩ honokete, mũndũ aiga gũikara kwĩ nake, ngamenya kĩrĩa gĩgatũma tũranu nake nĩ mehia, ngagĩthiĩ ngĩhoyaga o kũrekerwo, ngakĩmenya ndĩkĩrĩ hinya-inĩ nginya ngahutia karũrigi. Niĩ nyumĩte presbytery ya Kambũi, parish nĩ ya Nyaga, congregation ya Nyaga. Njũkĩte nĩ ũndũ wa arata akwa, nyitha wa ng'endo na nyina wa ng'endo, Mr. Kamoshe nĩ arata aitũ kuma mĩaka ta 50 rathiĩ gũkinya rĩu. Nĩguo twamenyanie na andũ acio, na no tũirie ndũgũ ĩyo, nĩkĩo njũkire kũmanyitĩrĩra nĩ ũndũ wa baba wao. Macio manyinyi, Mungu ambariki na amtendee mema, tukiendelea na hii kazi ya Bwana. Mwathani agocwo. Reke njuge nĩ honokete
na ngario nĩ roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩngenete ndirĩ mũgeni mũno gũkũ ndungata na kanitha wa Pepa itũra rĩa Gĩthũ. Ngai nĩ itũra mwĩka wega na ũromũrathima o mũndũ rita rĩake. Amen. Thank you mũno, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Rĩu nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũigue tũgĩthomerwo rũgano nĩ Bwana Daniel. Rũgano tũrathomerwo nĩ Daniel. Daniel ũka haha, kuma hau nĩ tũgũthiĩ tribute. Koguo arĩa mena tribute meharĩrie, written tribute. Bwana Daniel, karibu. Tha wa Kristo roka rĩngĩ. Niĩ ngũthoma rũgano, njĩtagwo Daniel Mwaũra na ndungataga na kanitha wa Catholic na ngoragwo ndĩ vice moderator thĩinĩ wa kanitha ũcio. Ndorio nĩ family thome rũgano. Tũthome rũgano rwa mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki. Gũciarwo mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki aciarirwo mwaka-inĩ wa 1936 Kamama, itũra-inĩ rĩa Kairũri, Nyandori location, Manyata division, Embu North sub county. Ararĩ mwana wa mũthia wa mũtigairĩ Kariuki Kamande na mwendwanĩirĩ Margaret Gacuki Jamwea. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Jackson Njagi Kariuki, mwendwanĩirĩ Eunice Rũnjĩ Ndwiga, mwendwanĩirĩ Faith wa Mbogo Kariuki na mwendwanĩirĩ Mĩrĩ wa Njũkĩ Kariuki. Gĩthomo, mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki nĩ anjĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru wa Deb Kagari Primary School mwaka-inĩ wa 1952. Thutha ũcio nĩ athire cukuru wa Deb Kangaru Primary School kuma mwaka-inĩ wa 1956. Arĩkia kĩgerio gĩake nĩ ahĩtũkire wega na agĩthiĩ gwĩka kothi ya technical kũrĩa Machakos. Wĩra wake, mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki nĩ arutire wĩra wa BAT Kenya. Thutha ũcio nĩ athire bũrũri wa South Africa kũrĩa ararutire na Tobacco Mastermind. Kũhikania, mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki nĩ ahikirie mũtumia wake mwendwanĩirĩ Charity Mũmbi Nyaga. Hamwe nĩ marathimirwo na mwana wao Gathirini wa Rũirũ Kamoshe. Kanitha, mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki arĩ mwana mũnini nĩ atwarirwo nĩ aciari ake kanitha wa ACK kũrĩa Embu na akĩbatithio. Ndwari, mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma mwaka-inĩ wa 2024. Jehova aramũhurũkia mweri 16 wenana 2026. Mũtigairĩ Ithani Nyaga Kariuki nĩ atiga ciana ciake nĩo Catherine na Moses Kamoshe. Tũguka twake, Maureen Ng'endo Kamoshe, Tom Muhia, Derek Macharia Kamoshe, Ruthi Macharia, Charity Mũmbi Kamoshe na Melvin Nyaga Kamoshe. Nĩ aretĩtwo baba rĩake nĩ Craig James Craig Kamoshe, Neilan Wanjikũ Gĩtaũ na Blaze Kamoshe Macharia. Nĩ arũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩaku rĩrakinya mũthia. Hurũka ũhoro Ithani Nyaga Kariuki. Amen. Your memories will never fade. Thank you. Tũhũrĩre Bwana Daniel rũhĩ rwega. Twĩna tribute na twĩna tribute ithatũ. Ĩmwe ĩgũthomwo nĩ Dr. Catherine Kamoshe na ĩyo ĩngĩ ĩgũthomwo nĩ Ruth wa Macharia akĩrũgamĩrĩra Glad Children, na nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩgũthomwo nĩ andũ a kũrĩa Embu. Kwa hivyo wale wanasoma hizo tribute tafadhali John hapa. Tũkwanjĩrĩra na ya Catherine Kamoshe, haha Ruth twĩbange tondũ tũrathiĩ tũrĩkĩtie. Tũcoke tũthomerwo nĩ Ruth akĩrũgamĩrĩra Glad Children na tũcoke tũgĩthomerwo nĩ ĩngĩ ya nephew na nieces from Embu. Koguo tũrũgame haha, mũndũ wa Embu ũrĩa ũratũthomera nĩgetha wa Kamoshe arĩkia tũthiĩ kũrĩa Embu tũcoke tũrĩkĩrĩrie na Ruth. Go.
You can continue. Mwathani agocwo ngetwo nĩ niĩ ndetwo Catherine wa Ruiru wa Kamũce na mahinda maya nĩ honokete. Niĩ ndoka gũ celebrate my dad. Ndiũkĩte kũmourn but to celebrate him na gũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩyo aramũhete 90 years. Tũkona endetwo nĩ Ngai mũno na kũheo mĩaka ĩyo. Gakoretwo karũgendo karĩa tũtwaranĩte na my dad o kuma njari ũhoro wake ndige kwaria wa mama nĩrĩga gũtũtiga like 2 years ago rĩu tũgĩtigwo na dad and my dad rĩu nĩwe twatwaranaga nake thabarĩ ya mam tondũ nĩ arwarire like 10 years na twamũtungataga rĩu na my dad na ciana citũ. My mom atana pass like 1 month akĩhitwo nĩ stroke and agĩtuĩka ona mathiko rĩu mama mi okĩte mathiko haha ndĩrona tarĩ o ira wheelchair-inĩ. Nĩ karũgendo tũtwaranĩte na akagerera ruo but tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendo mũingĩ aratwendete naguo na gũtũtara maũndũ maingĩ. Koguo ndĩ haha ngĩmũ celebrate na ngĩra Ngai nĩ wega nĩ mĩaka ĩyo aratũheire tũikare nake. Tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa tũrutĩte na maũndũ marĩa twĩkĩire na ũrĩa tũgĩtwaranĩte nake na mataro maingĩ mũno. Koguo ihinda rĩrĩ ngahoya na ngĩra Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũhurũkia. Ngacokia ngatho nĩ ũguo Ngai amũhurũkĩtie na aramama kwega gwĩ thayũ mũingĩ wa Ngai. Hena andũ erĩ atatũ mũnjĩtĩkĩrie tu please. He andũ tũngĩenda kũ recognize Vayũ uko wapi na Mwaũra nĩ mariganagĩra maingĩ na andũ aya nĩo ma walk na aciari acio aitũ mĩaka ĩyo yothe macabĩte nĩo makoretwo makĩmarora. Ũcio nĩ Vayũ nĩwe warorire mami ta mĩaka 8 mũthenya akĩarwara tũgĩkorwo na Mwaũra na nĩo makoretwo me mũciĩ nĩo tũkoretwo tũkĩmatiga mũciĩ na nĩo maramaroraga. Koguo nĩ andũ a bata mũno na nĩo tũteithanĩtie nao wĩra ũyũ wa gũtũkinya hau tũrakinyire. He na mũthuri wakwa Moses Kamũce rũgama nake ũyũ I thank God he's a husband and a brother. Tondũ nĩwe tũrahũragĩrwo thimũ tũgatengera thibitarĩ tũgeka atĩa nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Hena Mr. Gitonga nĩ wa kũrĩa Embu. My dad nĩ uncle yake nake no tũranyitanagĩra maũndũ maingĩ na kwaranĩria na thimũ. Mr. Muriuki simama. Hena Muriuki onake no wa Embu no nake nĩ tũteithanĩtie maũndũ maingĩ na nĩ maragĩũka kuona mama wao na tũgĩgateithania maũndũ maingĩ. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩyo aratũheire baba witũ na Ngai wa muoyo amũrathime ithuĩ mũkire kũnyitanĩra na ithuĩ na gũ celebrate mũthenya ũyũ mũnene ũguo. Nĩ tũmwendete na tũgakena mũno. Tiga nĩ inyuĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire na njĩra nene ndingĩriganĩrwo nĩ kanitha. Mũhe chance please tondũ ndikuona andũ angĩ gakwaria. PCA Imani aya nĩ andũ a bata mũno na nĩ mawokete na niĩ mũno nginya gũka mũciĩ kũhoya na niĩ maũndũ maingĩ mũno. Tũtongoretio nĩ our leaders, our chair Elder Winnie, our evangelist, our elder Wajama, Elder Kiongo na Elder Gamau. Nĩ mawokete na ithuĩ kahinda gaka na tũkaigua tuongereirwo hinya mũno nĩ kũrũgama na ithuĩ. Inyuothe nginya our family kuma kũrĩa kwa Mami Ng'enda. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Twĩna family ya kũrĩa my brothers and sisters in-laws akina John Macharia and Mrs. Tiongo. Thank you. Nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ na tũgacokia Ngai ngatho. Arata aitũ ndimũtigĩte ona inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Praise team, I thank God for you. Nĩ mũkoretwo mũkĩhũrĩra mũkĩ-encourage and what I am today because of you and the church. God bless you.
Praise God. Praise God. My name is Ruth Masharia, and I will read the tribute on behalf of all the grandchildren. And before I do, there are 4 things I would love to say about Guka. Guka, he used to call me Maito. Hakuwa ananiita Ruth. Na nakumbuka mom tukienda huko akiniita Ruth, alikuwa anaambiwa, and I quote, Catherine, ndokamwite Ruth rigi, umwite waka mose. Guka really loved kutumia title ya mtu. And another thing we will miss about Guka, kukiwa na function nyumbani, kuna nyama alikuwa ananiwekea ya mbuzi. Ananiambia hii ni wewe unafaa kukula. Hata nikafika late ananiwekea, tukiwa namuombia nasema hii ni yenyu, lazima tungeikula. Na unakaa hapo hadi uimalize. And the other thing is that he really loved nyama choma and some drinks. Tukienda lazima angeuliza Masha, umeniletea vitu zangu? So we used to take that to him, and we will miss that a lot. So I will now read on behalf of all the grandchildren. In loving memory of our beloved grandfather, today we gather with heavy hearts to say our final farewell to a very special man, our beloved grandfather. Granddad, your life was a gift to our family. You were a source of love, wisdom, strength, and guidance. Through your words, your actions, and the way you cared for those around you, you left a lasting impression on all of us. You gave us memories that we will treasure forever, moments of laughter, stories, advice, and the simple times we shared together. These memories will remain in our hearts and will bring us comfort in the days ahead. Although it is difficult to accept that you are no longer with us, we are grateful for the years we were blessed to have you. Your journey on earth may have come to an end, but the love you gave us and the values you taught us will continue through generations. Granddad, we will miss your presence, your voice, your smile, and the comfort of knowing you are there. But we take comfort in knowing that you lived a meaningful life and touched the lives of many. As we lay you to rest today, we do so with love, gratitude, and deep respect. Thank you for being our grandfather, for the memories you gave us, and for the legacy you leave behind. Rest peacefully, Granddad. You may be gone from our sight, but you'll never be gone from our hearts. Until we meet again, may you rest in eternal peace. We love you and we will never forget you. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. My sister amesema ana celebrate. So we are not mourning. We are celebrating the life of our uncle. Kwa hivyo ni vizuri tukubali hivyo. So Bwana asifiwe. Amen. Hata mimi nimeokoka. Majina ni Fantasy Jeru. Kristo ni Bwana. Ninasoma tribute to our uncle. Lakini kabla sijasoma, nikitaka kusoma ni our ama ni my uncle. Kama ni uncle yetu, wale wanamuita uncle, simama tu, just 1 minute. If you call him your uncle, wow. Hawa ndio nasoma tribute on their behalf, kaeni chini. Wakati mlikuwa mnasomewa theology, umesikia kumeenda late. Umenotice hivyo? Late, hiyo imekuwa mingi. Agodi alikuwa the last standing man in our family. His brother to my father. But we thank God, katika that family umesikia wengi wamesomwa, uncles na aunts. Kuna wawili wamepaki. Mmoja hangeweza kufika sababu ya umri, lakini tuna mmoja amejikasa hata kama ako na umri. Mom, simama tu ufanye hivyo. Hivyo tu. Thank you. Ni hivyo. That's my mother. Na dia paki kwa hiyo familia yetu. Sasa wale wasee wengine ni sisi. Bwana asifiwe. Kuna wengine lakini ni sisi sasa. So, and please, unajua, I feel honored, Kraje. I feel honored kusimama kusoma hii tribute. Sababu tuna watu wangesoma, wasee kuliko mimi. Wengine wako na mamlaka kuliko mimi. Dave,
Inuka, inuka. You cannot sigh away. Sisomi mpaka inuke. Simama. Amen. Kuja. Salimia watu and then nisome. The family, my sisters and brothers, the clergy, na watu wote ambao mmekuja hapa, mjambo. Kwani hamuna raha bwana? Wajua shida mimi, ile kazi nafanya, sitakangi kuona watu, nikiona watu wengi na mezanga mate. Mimi ni kama mwanasiasa, lakini mimi si mwanasiasa. Ile kazi ambayo nafanya, nikiona watu father, clergy, mimi nikiona watu, kazi yangu ni kumeza mate. Na si kumeza mate kwa ubaya. Na juu nimepewa nafasi nisimame, nadhani sitapata nafasi tena. Wacha niseme mawili matatu. Kwa hii familia, mama yangu alikuwa watatu. Mmesikia Faith wa Nyaga Kariuki. Mimi I'm named after him. Nikikuja alikuwa ananiita Ngabu, ananiita Kameshna, alikuwa na majina yale yote ambaye alikuwa ananiita. Na akijua amefanya makosa, hatukuwa tunaongea sana, hata yeye alikuwa anaogopa. Huyu mzee amerara hapa, nimesoma, nimefika university. I graduated in 1994. Na suti ya kwanza kufaa, vyenye nimefaa sasa. Si mnaona nimeng'ara? Yeye ndiye alinichunga bwana. Alisema suti wewe, mimi ndio nitanunua. Na tukapigwa picha naye, na hiyo picha akaweka kwa nyumba. Ya pili, Hunt Ango alikuwa anakaa Isili. Akatoka Isili, akakuja mahali inaitwa Kahawa West. Akatoka Kahawa West, akakuja mahali kunaitwa Roiro. Na akatoka Roiro akakuja wapi? Kamboi. Hiyo safari yote, kwanza yule mtu alikuwa anaenda kwa Ango, unakuta kuku imechinjwa, kupwa, unakula sawa. Sonda kuna ile chupa kubwa. Hiyo ni ile kitu ya kwanza utapata. Na ingine, wajua nyumbani kulikuwa kama sasa his father ndiye mkubwa. Alikuwa na kijana anaitwa Nyaga. Na si yeye, ni Nyaga sasa adhoni yake. Ango, mimi nikikuja kuelewa, alikuwa anaitwa Nyaga Munene. Nyaga mkubwa. Na Ango akikuja, kama haja kuja na mkate ile kubwa ya Nairobi. Sijui kama ilikuwa inafika hapa. Nilikuwa natoshana nayo nikiwa mdogo. Kama haja kuja na hiyo mkate, sijajua kama amekuja. Na kama nimefanya makosa, najificha. Hakuwa anapembeleza. So ile safari tumetoka na yeye ni kubwa. Na anti, hata kuna kastole nataka niwaambie, na mtanikubali juu nikiona nitasema. Siwezi kakaa nayo na siwezi kafurahia kama sijaongea. Juu mzee huwa melala hapa, ni mzee wa maana sana kwangu, kwa maisha yangu na kwa maisha yetu familia. Na hakuna jambo ambalo la familia mimi haja iniambia. Mambo yote nimejua ya familia ni yeye. Na ananiita ananiambia. Sasa wakati niliandikwa nikakuwa DO 2003 na nikaenda course hapa Embakasi paramilitary. Kulala na kupiga risasi, najua hiyo. Huyu mzee aliniita na akapika ile kaasali, ilikuwa inatoka kwa antina kule chini kwa Sosho, huko kwa kina Sosho ya Catherine, huko mahali mamu ametoka. Na akaniambia, leo nataka nikuambie wewe sasa, naona umekuwa mwanaume, hii boma utasimamia. Nilikuwa nashindwa nani ataambiwa maneno, na yale aliniambia ni mengi. Na nikajua na nikaelewa venye maisha ipo, na nikakubali venye mambo yako. Kutoka hapo, ngoja kazi. Anti aliniambia Getonga, wajua alikuwa anamuita ya Kariuki tukiwa wele, tukitaka kusengenya tufanye kitu, alikuwa ananiambia ya Kariuki nikiambia hii itakubali, lakini wewe ukisema itakubali. So kuna shamba ilikuwa imepotea Embakasi. Nikapewa nafasi, akaniambia sasa wewe ndio unaweza fuatilia. Tulienda mara ngapi? Embakasi tukapelekwa Kibera nini? Dakika mwisho mimi niliwaambia sija kuja hapa mnisunguze. Mimi najua mambo ya kesi.
Kama mtuoneshi shamba saa hii mniambie niende nione PC alikuwa DC yangu. So tukamaliza hiyo shamba. Hapo ndio nilijua kweli mimi ni mkubwa, naweza fuatilia na naweza ngangana mpaka hiyo shamba ikatoka. Na tumepambana. Wakati ilipatikana niliambiwa hiyo shamba wewe ndio sasa utatulipa, juu kama si wewe ingepotea. Nikalipa pesa na nikapata shamba. Kwa hivyo hata mahali naishi mimi, hiyo shamba alinionyesha nguvu ya kufuatilia. Na kutoka hapo hata wakati niko Nairobi, nimefanya Nairobi, alikuwa ananiambia ufuatilie. Sasa ningetaka kumalizia na dakika 2 unipe moja. Nasema hivi, hii dunia yenye tuko, usingoje watu wakusifu. Fanya yale ambayo unatakiwa ufanye na kwa njia ambayo inayofaa, na Mungu atakubariki. Asante sana. Thank you. Tumpigie makofi. Asante. Hiyo ni yake akiwa akiona watu wengi anaonaga kumeza mate ya address county commissioner, lakini tukienda na yeye mimi ndio upigwa saruti. Si useme ukweli. Wanasema tukienda na yeye wakubwa wakija wananipigaga saruti, nawaambia hapana, si mimi, ni enda ukae chini. So thank you. Ukifika Tharaka Nithi ni yeye county commissioner hapo. So let me lead now. Ina ideology inasoma kwa Kiingereza. Some people come into your life just to share a family tree, but you, uncle, planted yourself right in the middle of our heart and helped us to grow. When there was an empty space where a father's guidance should have been, you did not just fill it, but grace it with your patience, your wisdom, and your unwielding strength. You did not have to step up, but you did. You showed up for your big milestone, the quiet struggle, and every ordinary day in between. You taught us how to stand tall, how to love through the hard time, and how to treat others with grace. Your advice was not loud, but it was powerful. You believed in us, never even on the day we did not know how to believe in ourselves. You gave us safety, you gave us direction, and most of all, you gave us your time and your love. The world feels a little different without you here, but the imprint you left in our souls is permanent. Everything we are proud of in ourselves carried a little piece of your legacy. Thank you. Thank you for loving us as your own. Rest well, Uncle. We will miss you every single day, and we will carry with us. You carry you with us always. God bless you. Thank you. Tuwapigie makofi wote. Kidogo just. Thank you. Just 1 minute. He undu ndiganirwo he ciana ndigire itana introduce na ni uru mumbi simama. That is our third born, Nyash, simama. Our last born, na twina ng'endo na macaria aria tutari nao, they out of the country, no ni marakio na uria wothe turathi, na twina tuguka hau tumuce twiri. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa presentation, ndakuhe rwĩmbo nĩ rwĩmbo rumwe, na tũkwambĩrĩra na PCA Loiro Town Parish. Tucoke andũ a Kambui PCA, tucoke andũ a Kabara members, tucoke tũrigie na andũ a Embu. Rwĩmbo rumwe, andũ a PCA Loiro Town Parish, tũngĩrĩ haha rĩa mbere rĩa kerĩ.
Jesu nigenaga nigegaga Jesu nigegaga niwe ndocio waku ogetekera kogwera ona itarekene gekeregerero kere itarebere yado beria onjigeire ere tafudaga mekuru yarika naire mashanenea deithia Ngai wakwa ndikanorereko njeruhiria hinya twika mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩwakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha ngainia thũmbĩ ĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti-nayo mĩkuru yarika na irĩma cianenea ndeithia Ngai wakwa ndikanorerekuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesu mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũkonayo mĩkuru yarika na irĩma cianenea Ngai wakwa ndikanorerekuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga nayo mĩkuru yarika na irĩma cianenea ndeithia Ngai wakwa ndikanorerekuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya bara na ikeno cia thĩ ĩno ikirie gũthira Jesu akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna nayo mĩkuru yarika na irĩma cianenea ndeithia Ngai wakwa ndikanorerekuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Amen. Tũhũrĩre andũ a rũi rũhĩ wega. Thank you. Andũ a Kaboi PCA Kaboi mũke mũine rwĩmbo rũmwe nao andũ a Kabara members meharagĩrie nao andũ a Embu nĩo magũtũrĩkĩria. Ukaina 368
Andũ aka boyoka ina 368. 368. Karibu Eroda. Namuona. Iria theru makaingĩra, iria theru makaingĩra, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, iria theru makaingĩra, makĩrwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, na magĩrwo thũmbĩ mĩtwe, makĩgoca Ngai waothe, makĩgoca Ngai waothe, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, makĩgoca Ngai waothe, na makiuga haleluya, haleluya, na makĩroga haleluya, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, na makĩra haleluya, rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, rĩrĩa theru makaingĩra, na makĩrwo nĩmwatoria, na makĩrwo nĩtwatoria, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, na makĩrwo nĩtwatoria, makĩhumbwo nguo njerũ, makĩhumbwo nguo njerũ, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, makĩhumbwo nguo njerũ, na makĩrwo hurũkai, na makĩrwo hurũkai, Ngai nĩ kwenda ngakorwo ho, na makĩrwo hurũkai. Tũhũrĩre andũ a Kambũi rũhĩ rwega. Andũ a Kambara tũkũmahe tũkĩruta iheo. Andũ a Embu nĩo tũkwenda maine rwĩmbo rũmwe. Andũ a Embu tafadhali, rwĩmbo rũmwe. Andũ a Embu, andũ a Embu rwĩmbo rũmwe. Acio nĩ a Kambũi, mahũrĩre irũhĩ. Nĩ mendaga kũhũrĩrwo rũhĩ magĩikara thĩ. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Thank you. Thank you. Rwĩmbo rũmwe andũ a Embu, please. Karibuni, karibuni watu wa Embu. Karibuni, karibuni tuimbie anko. Hii ndio mara yetu ya mwisho ya kuonana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Turenda kuina rwimbo tutuike akurathimwo ni Jehova. Tukimwiraga atiriri uyu ndu umwe mbisi. Mundu uria wonthe witigirite Jehova, wanakagwa magerio ri, wanakagwa ndwari ri, Jehova nucokaga gutuika wa kumukiria. Bwana asifiwe. Kung'ang'ana ni tung'ang'anaga na maundu ma nthi ino, tukenyitira maundu, tugeka maundu matiganite, no tati mundu wonthe uria ukoragwa ai thiini wa Jehova ndatuikaga wa kumutiganiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni rwimbo turenda twikirirwe. DJ, we are waiting for you, please. Yes, my sister.
Ni Mungu tu, Mungu ni mwema. Nye murona ava ni nie ng'inwa nthaka. Bwana asifiwe. Kwiragwa mwembu mbegucaga akiuga ng'inwa ndurume ndaimukia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Dennis yonge muku na goko please. My dear son. Karibu sana, karibu sana. Aya, kana muine ruria muwi rwi nyamaine ni undu wa mathaa tafadhali. Ndire ndona mwĩhoki Ngai amũtigĩte mathĩna-inĩ kana kaga gĩa kũrĩa ona kana gĩa kwĩumba. Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Niĩ nĩ ndoiga Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Ndamarĩa twĩ thĩna-inĩ, we nĩ ũkaga ũgatũrora, ona rĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Niĩ nĩ ndoiga Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Niĩ nĩ ndoiga Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Kanyanga na nguvu. Ndagĩtarĩ no maremwo makwĩra thiĩ weterere, Jehova araboka kũrĩ we, ahonagia mĩrimũ yothe. Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Niĩ nĩ ndoiga Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Ririkanai Ayubu arwarĩte agakinya mũico, mũtumia wake amwĩrire Ngai ũtarumaga Ngai ũyũ. Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Ngai wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũonania, mũrigiti wa mĩĩrĩ itũ, ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Rĩrĩa gwakwa mathĩna-inĩ, ririkanaga kwĩ Ngai mũgarũranio.
Buruhe rwega tafadhali. Thank you. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ na rĩrauma thĩinĩ wa Genesis. Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Margaret Gathoni, nĩ ngocaga Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha ona kinya mahinda-inĩ maya. Ke tũthome maandĩko ma Ngai ta ũrĩa mandĩkĩtwo kuma ibuku rĩa Genesis kĩambĩrĩria 49 kuma kamũhari ga 22 nginya harĩa ngũkinyia. Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega, o rũhonge rũrĩa rũciaraga wega rwĩ gĩthima-inĩ. Honge ciake itambaga rũthingo-inĩ guothe. Aikia mĩguĩ nĩ mamũiguithagia kĩeha mũno, mamũikagia mĩguĩ makamũnyarira. No rĩrĩ, ũta wake wĩikaraga ũrĩ ona hinya ũrũmĩte. Nĩ moko ma ũrĩa wĩ hinya mũno wa Jakubu. Owe ũcio mũrĩithi mũtwe ihiga rĩa Isiraeli. Owe Ngai wa thoguo ũrĩa ũgagũteithia. Ningĩ we mwene hinya wothe ũrĩa ũgakũrathima na irathimo ciumĩte igũrũ matu-inĩ. Ona irathimo cia kũndũ kũrĩa kũriku mũhuro warĩo. Ona irathimo cia nyondo ona cia nda. Atĩrĩrĩ, irathimo cia thoguo nĩ ikĩrĩte irathimo cia arĩa manjiarire. Nacio ikinyĩte o mĩthia-inĩ ya irĩma iria itũraga tene na tene. Irathimo icio rĩ, igũikara igũrũ rĩa mũtwe wa Jusufu, o ruo totia-inĩ rwa mũtwe wa ũrĩa wamũranĩtio na ariũ a ithe. Benjamin atariĩ ta njũĩ iria itinangagio, ihinda rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩa akarĩa kĩrĩa anyitĩte, ningĩ hwaĩ-inĩ agayanie kĩrĩa atahĩte. Andũ acio othe rĩ, nĩo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli, namo maũndũ macio nĩmo ithe wao amerire. Ona agĩkĩmarathima o ta ũrĩa kĩrathimo kĩa mũndũ o mũndũ gĩatariĩ. Ningĩ akĩmatha akĩmera atĩrĩ, nĩ hingo ngũgĩturanĩrwo na arĩa manakua, nĩ wega mũthike hamwe na ababa ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩthaka kĩa Efironi Mũhiti, o ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩ gĩthaka kĩa Makipela, ĩng'ethanĩire na Mamure o kũu bũrũri wa Kanan. O ĩyo Ibrahimu agũranĩirie na gĩthaka kĩu kũrĩ Efironi ũcio Mũhiti, ĩtuĩke handũ hake ha gũthikanaga. Hau nĩho Ibrahimu athikirwo na Sara mũtumia wake, na noho Isaka athikirwo na Rebeka mũtumia wake. Ningĩ noho ndathikire Lea. Nakĩo gĩthaka kĩu ona ngurunga ĩyo ĩrĩ kũu ciagũrirwo harĩ ciana cia Hethi. Na rĩrĩ, Jakubu akĩrĩkia gwatha ariũ ake, agĩgĩthuna magũrũ arĩ ũrĩrĩ igũrũ, agĩtuĩkana, agĩturanĩrwo na arĩa manakua. Mwathani arathime ciugo ciake njega. Amen. Amen. Rĩu kwĩna andũ mareĩta praise team, nĩo magũka maine rwĩmbo rũmwe rũthiĩte mũno icigo ithatũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Praise team rĩa mbere nĩ wacio, tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka. Hallelujah. Nĩtũkũgoca Ngai. Tuĩria ngoro yakwa Jehova, ndikahobanĩrio nĩ mamũro wa riũa. Tuĩria ngoro yakwa Jehova, ndigatorio nĩ mathĩna nĩ mathĩna ĩyoire mogwati, nĩ mathĩna ĩyoire maũru.
mathĩno ĩiyũire mũgwati nĩ mathĩno ĩiyũire ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru matheru rumokia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria mathĩna mathĩno Mwathani wakwa ndorera harĩ we nĩmenyete kona nĩwe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno wanaikarananie na hĩndĩ ya kĩeha wanatwaranana ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru matheru rumokia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maruo mathĩno ategusha Jehova ũtũũragio kĩũria nĩingĩhoya tũũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo njĩraga mũthemekĩkaga kwa wega kũrĩa ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru matheru rumokia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru matheru ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria mathĩna mathĩno ndamugeithia inyuothe na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega rĩngĩ ndũkĩnjoere guoko na igũrũ ũguo angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru Bwana asifiwe na ũkĩgeithie mũndũ ũcio mwene ageithio nĩ gacaũ Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie na kanjikaria na gĩkeno na kĩrĩgĩro kĩrũmu na nĩ ngũkumia Mwathani ona nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa gũka gũtungata family ĩno ya Ethan na mũno Catherine na mũthuri wake tondũ nĩo mũno matũmĩte tũke gũkũ kwĩna mchungaji ũgwĩtwo Karano no aheo microphone atwĩre jambo onako harĩ wĩra ũngĩ tũkũmũhe Mwathani Jesu arogocwo ũngĩngeithie nĩ wega Jesu akumio mũno mũrĩ aro kaĩrĩ mutumia wakomete manyata riu rĩrĩa ndakĩigua wĩmbo mũtungatĩri nĩ athoni akwa njĩtagwo Karano wa Mwai Jesu nĩ Mwathani nĩ mũhonokia njũkĩte gũkũ mũtungatĩri na gĩtĩo kĩa Mr. and Mrs. Kamoshe arĩa marĩ arata a family yakwa mũno na niĩ mwene tondũ nĩ ngũririkana no ni tũrakĩrĩ na 2 years ago na tũrahurukia maitũ tuoka kũmwĩra Mr. and Mrs. Kamoshe hamwe na ciana cianyu atĩ nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga mwĩhokeku mũno na nĩ akũmũkua Ngai aromũmĩrĩria aromũhe thayũ and may the Lord's peace be your portion in Jesus name amen Kei tũhoe Mwathani twarĩrie na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ hinya ũtũme tũigue ndeto ciaku iria ciĩkĩraga mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro use me dear Lord
like a vessel, so that, Lord, you may anoint me. Gerehe kiugo gĩaku kĩgune maroho maitũ. Minister to each one of us. And Lord, may your spirit reign thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa elders ya Rũirũ wa Jama mwĩna Elder Winnie, tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai kũrĩa Imani, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a PCA Imani ũrĩa mũnyitĩte Catherine na mũthuri wake na makaigua marĩ at home. This would have been disastrous korwo athĩ nĩ mũrang'ang'ana maũndũ maya, tondũ ndĩrageria gwĩciria atĩ Embu nĩ kũraihu mũno. Embu nĩ haraihu, nĩkuo kwa Rũkũ. Nĩ kũraihu. Koguo nĩ tũkũgatha Ngai atĩ nĩ kũrĩ na andũ a Imani, that you became very close to the family, na kanitha nĩ rĩ rũrũ nene mũno thĩinĩ wa maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa matũkora. Mũthĩ ndenda Sunday nĩ twarĩ na inyuĩ na tũkiuga you can do something where you are with what you have. Kũrĩ kaũndũ ũngĩka harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndenda kwaria ũhoro wa the testimony of the graveside. Getheria mũndũ ũcio ngĩmwĩre, there is a testimony in the graveside. Kana kũria atĩrĩrĩ, what will your life say when you are silent? What will your life say when you are silent? Nĩ harĩ mũndũ ũmwe warĩmaga marigũ bũrũri wa India, na nĩ kũrĩ nũgũ ciokaga mũgũnda-inĩ ũcio cigoka o hĩndĩ ĩrĩa tũmatura rĩu tweruha, nona karĩa getagwo karĩa kanini getagwo atĩa? Getagwo atĩa? Gacukari kana rĩtwa rĩngĩ? Kang'ae? Ngai, kang'ae? Rĩu nĩraritũha mũno. Anyway, so rĩu ahanda hĩndĩ ĩrĩa marigũ macio meruha, nĩ kũrĩ nũgũ ciokaga na ikarĩa marigũ macio, na mũthuri ũcio agathiĩ hathara nene mũno na akaigua ruo mũno, tondũ already nĩ ahetwo orders, no athiĩ mũgũnda agakora marigũ nĩ mararĩirwo, marĩa mangĩ makagũithagio kũu nĩ nũgũ, na nĩ mũĩ nũgũ ũrĩa misbehaviaga. So mũthuri ũcio agĩthiĩ kũria ũrĩa angĩka, na akĩrwo harĩ mũthemba wa mũtego ũthondekagwo, na mũtego ũcio wĩkĩragwo marigũ meru na thĩ, na harĩa hakũingĩrĩra hagakorwo nĩ handũ haceke mũno. So rĩu nũgũ, marigũ marĩa manini matigarĩte, nũgũ igĩũka, na nũgũ ĩmwe ĩkĩona marigũ macio, na nũgũ ĩyo ĩkĩenda gũthiĩ kũrĩa macio marĩ matue makaigwo hau. So yaingĩria guoko nĩgetha ĩnyite marigũ, ndĩrĩ hakiri cia kũmĩra atĩ guoko nĩ kũrakwama, na kũrakwama tondũ kũrĩ kĩndũ ĩnyitĩte. Rĩu nũgũ ĩyo yatindaga hau, mwene akĩmĩkora ĩnyitĩte marigũ, nũgũ iria ingĩ imĩthekagĩrĩra ikahanyũka igathiĩ mĩtĩ-inĩ, no yo ĩnyitĩte marigũ na ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩrekia. Rĩu mwene oka ahũrire nũgũ ĩyo mbara ya gĩkombe, agĩcoka akĩmĩrekereria, na the following year nũgũ nĩ ciokire kũrĩa marigũ o ũrĩa ciamenyerete, no nũgũ ĩyo ndekire atĩa? Na gũgĩũka nũgũ ciaumĩte mũrĩmo ũngĩ kũrĩa marigũ, na ciageria kũrora ikonaga nũgũ cia kũu itirarĩa marigũ,
na cikianjia kwira na atiri nugu cia guku ni nditu itiriaga ki itiriaga marigo. So hindi ya ciathire riu mitego yari maingi muno ciakorirwo ciothe inyititwo o nugu inyitete ki marigo. No nugu iria riu cikianjia gucithekerera atiriri mugire nugu cia guku ni njiku atia ni nditu tondu cianyitete marigo atia uguo. He memories tukoragwo nacio na memories icio ni citwaragiria maundu maingi muno. Mbirira kuihuire andu makomete kou na their memories cikiraga muoyo kana igaturaga ngoro citu. He mundu mwe mwandiki wa mabuku etagwo Dr. Myers Monroe augite ati cemetery tere ya Lang'ata ihuire motonga maingi muno mandu makuire mari matuike andu anene na matiatwikire, andu mari mandike mabuku na matiekire atia na matiandikire, but they are just there, you know. Koguo cemetery kuihuire motonga maingi muno mandu mari matuike na matiatwikire. Mundu ungi akandika ibuku ungi akoiga ati andu aingi muno makuaga at age 20 magathikwo at age 60. Okay, tole mundu ucio mwire take care not to die at 20. Mugeithie tu na akora munene na 70. Take care not to die at 20 and be buried at 60. Ugo ne kuga atia todo at age 20 niguo adu mamekaga choices nyingi muno cia muturire. He mwanake at age 20 mwanake ucio ari agatwika ndagitari agatwika engineer. No, I make the wrong choices at age 20 ni undu wa influence cia life. Koguo ni angiatwikire ndagitari ni angiatwikire engineer no akua gutwika engineer at age. Bwana asifiwe. Nimurajigwa. Koguo birira ni cihoire motonga maingi na birira ciothe ikoragwo na irima ria 4x6 na irima riu ria 4x6 otiganu ni umwe ati kuri mundu wikiragwo 4x6 agatura aririkanagwo na ni kuri mundu ungi wikiragwo 4x6 andu agatura conorithitie andu ao ni undu wa muturire uria aturire. Bwana asifiwe. No ndiramwira undu. So ni kuri memories cia graveside. Undu mwe wa mwanya ni ati mundu ajia gukura na wajama ndini hathie. Mundu ajia gukura ni ari maundu mamwe ma mwanya muno mahanikaga. Nona ngotuko ici wonaga na andu ethi. Mundu ajia gukura ni ajagia gukindirika. Agaja guikara mundu muhoreru. Mundu tai na hoe. Amen. Mundu ajia gwika atia? Ajia gukura. Mundu ajia kumunywa magego ni ajagia kumenya gukuthi gutire. Ajia kumunywa magego ngirithi ya maru yajia guthira ni ajagia kwibanga ni ajagia kumenya ni ndireka atia ni ndirathie. Na nimukurikana Sunday ngimwira ati ithwe every day we practice dying. Koguo ni kuri maundu mamwe mago ni guthi makionekaga uria mundu aracenjia uria mundu arakura. Actually ni kuri nginya miaka mundu agu ni kuritaya maundu mamwe. Mujigwire haha kuri miaka mundu atagu ni guthi kirabu guikaria sina tabu atigire andu aria ahuthu nginya mena rugari wa maundu. Kuri miaka mundu agu ni kuri sign na kuritaya nginya kuingatana na tuiretu
Andora mundu ucio mwire he miaka mundu aritaga maundu mamwe. Imo andora na mwena atia tandira mwira uru. Yes? Yes. Ni kuri handu ayo ni kwajia gukinya ukajia kuona ni kuri signs urerwo you are going. Amen. And therefore you put your house in order. Kirekano hatu athomerwo Genesis 49. Ibrahimu hindi ya mutumia wake akuire. Ibrahimu athiria akigura mugunda kundu gwetagwo Makipela. Na akiuga haha niho andu aitu nyumba itu irithikagwo. Na agithika mutumia wake. Onake akua athikirwo ro hau. Isaka akua athikirwo ro hau. Mutumia wake wetwo Rebeka akuirio ro hau, athikirwo ro hau. Amen. Leu Jacob mutumia wake wetwo Lea hindi ria akuire amuthikirio hau Makipela. Onake Jakubu akua oha o hau. Leu uduma wa mwanya ni ati Lecho mutumia wa Jakubu athikirwo mukira-ini wa njira. Athikirwo mukira-ini ndathikirwo haria bareo ya Ibrahimu yathikagwo. Na ni kwirikanaga ati Lecho ari muhiki wari na nguthi nyingi muno. Ari na nguthi nyingi muno. Na Lecho on at some point bwana Karanu ni akuire ngai cia ithe agicikarira. Tondu ndehokaga ngai wa Ibrahimu uria hana wega. So when she died, she was not buried kafuri-ini ka bare Ibrahimu. Jacob, Genesis 49, aruta wira wa kurathima family yake yothe, na o mundu ni amuhea kirathimo kiria kiaringaine nake. Undu umwe wa mwanya ni ati uria wari gukorwo ari first born wa nyumba ino ndaheirwo kirathimo kia urigithathi. Kirathimo kiu giacokire kuheo Juda. Ni murajigua no wari first born wa Jakubu eta watea mutijire eta watea eta go Ruben. Leo nona andu guku matitho makirikaniro ndigukwira onani. So Jakubu akirathima ciana ciake. Na rimwe ni tuthinaga muno muthenya wa mathiko. Andu magioka gukirithia andu na hindi ya mundu ucio arari muwaru matirathia kumuona. Mundu agathumbuka. No muthenya wa mathiko kajia kuona andu mihiriga mingi muno roka guku na nguthi na ngutuku. Ginya ukoragia ati uyu araturaga ku. Neguo andu Ngai. Neguo. Kuri andu moneka muthenya wake wa mathiko na gwethwo ginya kamera ya kuoya mbica na iguru guo na makari ma goro. No mundu ucio arathinikaga na ni ari suppose guteithio. Memories. So Jakubu arathima ciana ciake acoka athikwo na Jakubu akwirire Egypt. No amera ni ndikwenda muthike guku mugathi muthike kuria gwitu. The same case happened to Joseph. No ni ngwenda kwaria uhoro wa mutumia ugwitwo Lea. Lea ndendetwo ni Jakubu. Atondo kuona Jakubu uyu arathima andu ndendete mutumia ugwitwo Lea. Ndamwendete. Na Lea gwake gwathiagwo kurarirwo. Jakubu athia kwa Lecho. Ni maita manini muno athia kwa Lea. No mahinda macio manini athia kwa Lea ni agiaga ciana. Na ciana iria ciagire Lea acietaga maritwa monanagia ati Lea ni undu wa kuona ni amenetwo
nĩ anyararitwo nĩ ekagwo matharau akimenya nake agwetha mwena wa Ngai na marĩtwa marĩa ciana ciĩtĩtwo ona ũrĩa oigĩte. For example, hĩndĩ ĩrĩa aciarie mwana wa mbere gwĩtwo Ruben oigire atĩrĩrĩ, the God who sees me, Ngai ũrĩa ũnyonaga, nĩguo rĩtwa Ruben rĩminaga. Agĩcoka agĩciara mwana ũngĩ ũgwĩtwo Simon akiuga atĩrĩ, the God who hears me, Ngai ũrĩa ũiguaga kĩrĩro gĩakwa. Ũcio nĩ mwana wa kerĩ. Wa gatatũ aciara mwana wa gatatũ etagwo Levi. Levi oigire, I still want to be loved. Actually aciara Levi oigire atĩrĩ, rĩu Jacob nĩ akũnjokerera tondũ nĩ anjĩkĩte matharau ihinda iraya. Levi, I will still want to be loved. Nĩngwenda tu kwendwo. Agĩciara mwana wa kana wetagwo Juda. Juda, hĩndĩ ĩrĩa Lea aciarire Juda oigire atĩrĩ, I will praise the Lord. Nĩndĩgocaga Jehova Ngai wakwa. Marĩtwa maya mana, marĩtwa macio metĩtwo ciana icio maragia ũhoro mũnene wa mũtumia ũgwĩtwo Lea ũrĩa ona nĩ anyararwo na nĩ amenwo acokire mwena wa Ngai. And she sought God. Na nĩ tondũ wa gwetha ũthiũ wa Ngai akua ndathikirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra ta Rachel athikirwo kaburi-inĩ ka Ibrahimu. Ajoinire Sarah akijoin Ibrahimu, amen, akijoin Isaac, akijoin Lea rĩu agĩtuĩka onake no wa family ĩyo. Koguo kaburi gaka kagũrĩtwo karĩ na maũira ma andũ acio mathikĩtwo hau, maũira ma goro ma wĩtĩkio wao wa mũtũrĩre wao ũrĩa maikaraga, ũira wa goro mũno warĩ thĩinĩ wa kaburi gaka. Na ndiũĩ ũrĩa gũkerwo, tiga gũcũnga, ndiũĩ ũrĩa gũkerwo hĩndĩ ĩyo ũtagakorwo ho, tondũ andũ nĩ makaria. Mũtiguaga na gũkũ gĩcagi-inĩ kũrĩ mũndũ ũkuaga atumia makauga mbu? Moigaga atĩa? Mũndũ akahũmũka tondũ ũcio nĩ aragiĩte itũũra. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkuaga andũ makarĩra maithori, meciria mũtũrĩre wake, ũtungata wake wa goro. So Lea ahanaga ciũra, kĩũra kĩmwe kĩarĩ gĩtumumu. Nĩ kwarĩ mũcemanio wetĩtwo nĩ ciũra, na gwĩtuĩka ciũra nĩ igũcindana kũhamba mũtĩ, na o nũgũ ethe mũtĩ ũrĩa kũhamba, o kĩũra gĩethe mũtĩ ũrĩa gĩkũhamba. Unfortunately, nĩ ũndũ ũrĩa ciũra igambaga ng'ong'o, kĩũra gĩathiĩ kũhamba gĩkagwa thĩ, tondũ kĩraigua kĩrĩro kĩa nũgũ gĩa ciũra iria ingĩ, gĩkaigua ona kĩo no kũgwa gĩgwĩka atĩa, gĩkũgwa. No nĩ harĩ kĩũra kĩmwe kĩarĩ gĩtumumu, koguo gĩtĩiguaga kĩrĩro, gĩtĩiguaga manegene ma ciũra iria ingĩ, gĩkĩhamba. Na kĩũrio, how did it happen? Kĩoigire, me I'm bride, I am deaf. Ndinaigua, akorwo kũrĩ manegene ma kũnegenagwo ndineka atĩa, ndinaigua. So Lea ũguo nĩguo ahanaga, avoid the voices, avoid the noise, agĩtĩkĩra kwenda Ngai na kũrũmĩrĩra Ngai. Nĩkĩo araciara mwana akamũhe rĩtwa Godly, rĩtwa rĩa ũngai. Twathiĩ ona ta gũkũ kũrĩ na tũburi, kũrĩ tũburi twandĩkagwo maũndũ ma goro mũno ma mũndũ, na nĩ kũrĩ tũburi tũngĩ gũtarĩ na kaũndũ kamwe, ona nĩ gwetherwo kwethagĩrĩrwo, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũndũ ũcio ekire wa kũ-impact the society. Bwana asifiwe. Praise God. Jara iguoko tu.
itangithirie mundu ucio mwire atiriri what will be said about you gukerwo atia what will be said gukerwo atia what will people say muthuri mwe na mutumia wake maturanitie miaka mingi miaka ta 30 na muthuri ni aturaga ageragia kuihuria green card nigetha athie America na muthenya umwe akiria green card na aria green card magita mushamanio wa ugicokia ngatho na gugetha indo nigetha akiumbuke na hindira aumire gicagi makimutwara nginya kiwanja kia ndege tondu mathiaga na ndege utuku mutumia na ciana mutumia akimuhimberia akimwira my dear wathiri ndugathi gwetha kahiki kangi uririkane no ni tuturanitie nawe na muthuri akimuhimberia akirira akimwira ndingithie gwetha mundu ungi na mutumia na ciana na andu magicoka kwao gicagi na kwari kuraya muno kwari ta kilomita 100 kuria maikaraga na riu muthuri ikarite hau etereire mathaa ma ndege makinya makirwo ndege iria iguthia this time ni atuika cancelled igathie rucio o mathaa ta mariku o ta macio na muthuri akirwo riu kuri mukawa reserved kuria uguthie guikara nginya rucio utuku thata ici na muthuri tondu mite gicagiri akiuga handu ha guthie mukawa uyu ri ni njetherwo taxi ejokia mucii tondu he ng'ombe ndaneanite kwa muthuri fulani na tondu nejwe muthuri ucio nenda kwiriganithia indo muno ri thie njire mutumia wakwa kwi ng'ombe koragwo kuna nigetha yaciara ikagirwo riu muthuri aikinengerwo ga taxi kamutware akinyire kwaho thaa 9 cio tuku akinya agithi murango-ini kugutha akiwira nyina Kamau ni ndoka ni nie nyina Kamau akimwira no ngiarithia ta muthuri ule wakwa undu renjwe ni ati muthuri wakwa riu ari wa Amsterdam athiete America koguo no ngiarithia take ni tumudu twa guku turamenye muthuri wakwa ne katia ne athie muthuri agiuka dirisha-ini akimwe hakuhi no riri dirisha haria bedroom yari akimwira ihene nie muthuri yake mutumia akimwira no ngiarithia thina bena kwiyarithia na akimwira shidwe katika jina la Yesu na agikoma no hindi gukenjia kura mbura na mbura kiura mbura nene muthuri na thuti yake na briefcase eku eja mbura yo ira muthuri ndari kundu gwa kwiua aurirwo ni mbura nginya rucini wakia niagu mutumia niagu ukira akihoya na akahoya mahoya na agaicokeria Ngai ngatho nginya ni undu wa daimono icio igukite utuku na cidithia katika jina la Yesu athi kuhingura murango acemanirie no thio wau wa muthuri wake no kugwa agwire thi agiciria uyu nu ni drama ka niki giki agiciria what was her problem maikanite miaka 100 na ndakura niteki mugambo wau ndakura nite mugambo wa muthuri wake and that was a test riu mutumia ainukire agiciria muthuri uria urabatara kwimenyera muno ni muthuri wako ucio wathie nja ya bururi nowe maikanite nake miaka 30 agwire she collapsed and died tondu agire na heart attack maundu macio mari maritu muno maria onire agiciria no uyu njagire gwika atia kuhingurira
Tuiga ate ithuĩ mbĩrĩra-inĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ. Mawĩra mega na mawĩra rĩu mũthuri ũyũ arĩ na wĩra mũritũ mũno tondũ rĩrĩ already ndege yake nĩ mbuke gũthiĩ the following day thaa ota iria cia ira, na rĩu gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩngĩgeka atĩa gĩoka. So it was very hard. Ndamenya kana nĩ ambe acoke athiĩ atarĩrie aheo more time, just because mutumia ũyũ agĩire na gĩtuanda agĩa na heart failure, a collapse, akua. Ithuĩ Mwathani atuhete mweke wa go choose the life we want. Bwana asifiwe. Tandũra mũndũ ũcio mwetere, you have a choice to make. You have a choice to make. Tondũ mũrekirithia haha mũgekirithia wega ta mũrĩ andũ wega inyuĩ. No Mwathani atũraga aragĩria maroho maitũ. Atũraga atwaragĩria. Atũraga atwĩraga tũtigane na njĩra fulani na tũtiguaga. Twĩtuaga tu o andũ wega. Gũkagĩa gĩkuũ ta gĩkĩ ĩgatuĩka ta signal, tarĩ sign ya gũkorwo na wĩharĩirie nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũkua. What memories will be said about you? Nĩndakena kũigua atĩ mũthuri ũyũ nĩ arendete nyama choma, Catherine. Na nĩ watuonire harĩa athĩnjaga. Ũguo nĩ kũrĩ athuri ciana ciuga nĩ irainũka makerwo matũme mbeca cia kũgũra mbũri. Nginya ũkoria ka mũthuri ũyũ kathũkũmaga tũnyoni tũgĩkaga atĩa? Tũkĩũmbũkaga. Kũrĩ mũndũ ndangĩkwĩhera nginya kĩndũ. Wĩirũ. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ me ngoro nene, nĩ andũ atana, nĩ kũrĩ andũ angĩ maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. No kũrĩ andũ angĩ me kĩũru kĩa ngoro na me kanitha-inĩ. Please ndorera mũndũ ũcio mũrie, what to be said about you? Gũkerwo atĩa? Tondũ nĩ gũkario, what to be said about you? Rĩu mũtumia a collapse akua. Matuĩte na mũthuri makĩria ma mĩaka 100 na ndarĩ akũrana wega mũgambo wa mũthuri. Kwĩna andũ maihũrĩte kanitha-inĩ matũraga maigua kiugo kĩa Ngai na gĩtirĩ kĩa macenjia. Aigua kiugo kĩa Ngai no athiĩ ambe na gũikara mũtũrĩre ũtarĩ mũkinyanĩru. Na kiugo kĩa Ngai gatwĩra atĩrĩrĩ, arũgamĩte mũrango-inĩ akĩgũthagũtha. Ta ũrĩa mũthuri ũcio agũthagũtha mũrango wa gwake. But we have decided to do other things. We have decided to reject God. Andũ magathoma gĩthomo kĩu handũ hakĩmateithia kũmenya na gwĩtigĩra Ngai, magaikara mũtũrĩre ũtarĩ mũkinyanĩru. So the Lord is calling us this day. What to be said about you? Lea eka maũndũ ma gwetha Ngai, na nĩkĩo ona akua athikirwo kaburi ka Ibrahimu, ataranĩrio hamwe na to ũguo wika, kĩmwana gĩkĩ gĩake gĩgwĩtwo Juda. Nĩkĩo genealogy ya Jesu aciarwo nyũmba-inĩ ya Juda, who was not even a firstborn. Because of who? Because of Leah. So what will be said about you, honestly? Mwathani atuteithie na ituĩke nĩ learning lesson ya Ethan, who is no more, who is gone. Tuĩke nĩ mweke wa gwĩcokera, tuĩke nĩ mweke wa kwĩyũria nĩ atĩa Mwathani ũranjĩra. He thikũ igĩrĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩa nacio. Ndorera mũndũ ũcio mwĩre he thikũ igĩrĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩa nacio.
ira mwire ira success cia ira ni njega, but yesterday is gone. Amen. Yesterday is gone. Muthenya ungi utagirwo ni gwitia naguo, it is tomorrow. Ndungithire mundu ucio ngimwire ndukae gwitia ni undu wa rucio. Tomorrow guoko-ini kwao kwa Ngai. So you have only today. Wikara wega, gukena, gwitigira Ngai, wikarania na andu wega. Amen. Ndukingithire tu mundu ucio mwetiri wina o umuthi tu, because tomorrow is just a promise. It is just a promise. It may not come. It may not come. Please mumenye oguo, tomorrow may not. Na mundu kindu giake ni kiria araria. Bisho nyingi ire account ni no cia guguteithia. Niguo andu a Ngai. Ndure mundu ukaria kanyamu wega we. Akone kanyama gaukenagio ukaria kanyama. Na gakuo karia kigo geka atia. Ugekira no nguthi. Onine hoe Rocio nduki mujire tu rocio rutire moko-ini maku. Yes. Na kirikano ko gwatirire he batore ko kwigwatira maundu mothe magukuthi no korwo ni muoyo. Riu mwathani atwitire mucemanio akoya Ethan gukwira atiriri, you have only nduki mugethire tumwire, you have only today. So ni kuga atiriri wikarani na andu wega, no tige mwitio, no tuge nguthi. You have only today. Tomorrow ndu mundu retu tonirona tareciria atagukorwo nguo nginya rucio. Nginya politicians ona andu acio ona makigutha githuri egutiere Moi guku wa jama. Where is he? Moi ari guku, tiga Moi, Kenyatta ari guku kuriu arienda with all the power Kibaki tamujuri ate we ureciragia wewe kiriki riu we who are you honestly? If all those great people are gone, get respect wa anybody. Koguo wikare wega, wikani na andu wega. Amen. Wikare gwaku utige bunjo, wikare gwaku na wikare na mundu ucio waku tiga ukora. Hello no mwetera uguo hana gathuri kau nako gatina inya kende no ko gagutwaraga kuria karumaindo kare indo horeire ukende o uguo no tige gwithithia murimo gathie gwikara mweri mugima ugatiga gathuri haga gakuagire guku ona no urithie. Mwathani atuteithie kuririkana that there are memorials. Things will be said when we are not there. Riu Mwathani aguteithie na ndeithie tucokerere Ngai na twende Ngai na twinyihie na tuikari na andu wega, because tomorrow does not belong to us. Mwathani twagucokeria ngatho ni kiugo giaku, tuteithie ithe witwa iguru kuririkana ati maisha maria turatura ni kwandika twandika maundu maria magathomagwo hindi tutagakoragwo ho. Twakuhoya Mwathani uteithie kwiguithania nawe na nigetha uthondeke miturire yitu, utuhehenje, utweherie maundu maria mothe mangituthukia. Mwathani utweherie maundu macio maria makorire Leto agithikwo nja ya itura. Mwathani twakuhoya ututeithie gukwenda na gugwitigira na gukwiyamurira na gwikanagia wega na we ugocagwo no kumagio maundu-ini mothe. Twaigua ni twakuhoya ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu.
Amen. Family, yoke haha. Turie Reverend Karano hore family. Do family yokai haha. Kanisa tusimame. Tukuria family yoke haha tungikuhiriria ni wega tukuhiririe tuhaha uguo ni wega tumwira ati mwathani no murata wanyu ndakumutiganiria ni tondu ni mwega mwathani na wihokeku wake ni wa tene na tene. Rekei tuhoe. Ni tukwenda gugucokeria ngatho mwathani na gugutia tondu ni tumenyete wi Ngai. Thengio ni gutwaririe na kiugo giaku na njira nene muno ati mwathani ni kuri no ndu ukario rire ithuĩ tukahuruka. Turenda gugutia ni guturehe mwathani muthenya uyu munene uyu turagutia ni gutuhe baba witu na gutuhe guka na murata munene na mundu wa family no wa miaka mingi. Ritwa riaku Ngai ithe witu rirogathwo. Thengio ni uri ukuite family no mwathani hindi ya ndwari hindi ya ũgwati hindi ya kuhahuka hindi ya guoya mwathani ukoretwo uri mwega. Ni mwathani turugamite kigongona-ini giki turagutia tondu ni tumenyete uria wikaga uria ukuaga andu aku mwathani hindi ya maithori ithuĩ tũrĩa ira ni ũgiranagia maithori hindi ya kũrwo nĩ hinya ithuĩ tũrĩa ira ni wonganagĩrĩra hinya mwathani hindi ya ciũria nyingĩ cia mũthenya ta ũyũ ithuĩ tũrĩa ira Ngai nĩ ũheanaga nja gũtirĩ nduma ĩrĩ ya kũmakia tondu we niwe mwene nduma ritwa riaku rirogathwo na mwathani miaraho yo muthi ni twahotha family no ya baba witu makiria mwathani Mr. na Mrs. Kamosha ciana ciao ona tuguka tuothe mwathani ona aria metainwo nao ndungata ici ciumite bu ona mwathani aria maratwirorera na mwathani ni twamahotha moko-inĩ maku mau mwathani Daudi erirĩirie kũgwa kiugo gĩaku kiugaga ukimukua na ndonire ũgwati mandĩko maku mwathani marauga we wĩ Ngai ũkoragwo hakuhĩ na arĩa moretwo nĩ hinya nĩ ũmarũgamagia nĩ ũmateithagia nĩ ũmambararagia nĩ ũmongagĩrĩra hinya mwathani thutha ũyũ ithuĩ mwathani twĩna wĩira ũmwe tu atĩ nĩ gũkua Mr. na Mrs. Kamoshe wega na ciana ciao na tũcũcũ mwathani ithuĩ tũrĩa ira Ngai atĩ thutha ũyũ nĩ ũgũkua andũ aya a Embu wega baba tunaomba adhuhuri ya leo wĩonanie atĩ wĩ Ngai Manueli Ngai hamwe na ithuĩ Shalom ũrĩa ũtũheaga thayũ Elishadai ũtũheaga gũkĩra ũrĩa tũragia Rohi Gibo ũkokue family ĩno mwathani na tondu kiugo gĩaku kiugaga mwathani tondũ tũraga muoyo atĩ nĩ ũtihanagia na nĩ ũhonanagia rĩu honia andũ aya no meke wega na nĩ twamahoera kĩrathimo thutha ũyũ nĩ twamahoera thayũ thutha ũyũ nĩ twamahoera gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩwe ona hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondu nĩ twĩ mwathani mbĩrĩra-inĩ nĩ kũrĩ kũrwo nĩ hinya rĩu nĩ twamahoera hinya matarĩ meciria rĩngĩ twathiĩ mũciĩ mbĩrĩra-inĩ mwathani twahoya ũrũgame na andũ aya no matirĩre gĩthithi mwathani we waririkanire Ibrahimu na rũciaro rwake ruothe ririkana aya mwathani nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarũgamia ona magĩcokia tĩri Ngai mũthamaki macakae tondũ makũĩ tondũ marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩraya mandĩko maku maugaga wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo twatigithũkania ndungata ici irũgamĩte haha na arĩa maratwĩrorera na maroho marĩ ũhurũkĩtie na nĩ twahoya kuma ũmũthĩ in the name of Jesus aya matikũrota na arĩa ũhurũkĩtie matirĩonaga arĩa ũhurũkĩtie magĩthiĩ na njĩra ona marĩ mwathani matikamona tondũ wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo twahoera muoyo wa baba witũ ũhurũke wega nacio ndungata icio cirũgamie no ciumĩrĩrie na tondũ tũrĩire ũrĩa wĩkaga arata aku rĩrĩa matigwo nĩ aciari ao ona gukao ĩkaya wega marũgamie matirĩrĩre na hinya waku wa kĩgongona mwathani ũtuĩke igai rĩao na rĩu moko-inĩ maku nĩ twamahotha mwathani twahotha rũciũ rwatauga nĩ rũraya nĩ rwega na nĩ rwariĩ
rina utheri thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahotha muciĩ ũyũ Mwathani, na nĩ twandĩkĩra gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ gĩkaria gũkũ tiga kĩu Mwathani gĩatigwo nĩ aciari ao gĩaku nyũmba-inĩ yaku. Kĩmarathime no mamenyerere na moko-inĩ maku. Nĩ twamahotha na twathiĩ na thutha wa rũciũ na ũmũthĩ Mwathani ũtuĩke Ngai wao, ona matwaga we Mwathani makuone. Kĩmakue no maririkane no marathime, na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twaheana twacokia ngatho, and all of us say amen. Dawini tũte iheo na ngatho icokio. Thank you. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũruta iheo, na iheo iria tũkũruta cithiaga kwĩ family ikarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ũtararĩkĩrĩire. Nĩ ngwĩta deacons. Catherine is a deacon at PCA Imani. Deacon atatũ a Imani na maitũ moke haha. Deacon atatũ a Imani moke. Deacon mwingine Imani kana wa gũkũ akuje. Wĩra ũcio tũkũruta wega, na twarĩkia deacons tũgũka tũingĩre haha nĩgetha twaheo wĩra indo tũingĩre haha. Nĩ ngwenda gwĩta my sister tukĩoya iheo oke acokagie ngatho. Please come. Mwathani agocwo. Hamarĩta njĩtagwo Njoki wa Kabugi, na niĩ na Kristo twĩ ndũgũ. Nĩ ndetwo my sister njoke njokie ngatho. Ndĩrarũgamĩrĩra mũcokia wa ngatho uma wa gũkũ Kambũi. Mũcokia wa ngatho uma wa gũkũ Kambũi, na tondũ ndanahota gũkorwo hamwe na ithuĩ, mũreke ndĩnjokie ngatho icio. Wa mbere nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo atũhete na baba witũ, mĩaka 90 ti mĩaka mĩnini. Koguo nĩ tũgũtĩa Ngai, ona karũgendo karĩa tũthiĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai igũrũ wa mũthee. Hau hangĩ nĩ ngwenda gũcokeria clergy ngatho, mũtungatĩri Karano, mũtungatĩri Gacaũ, thengiũ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitĩte, na nĩ tũraigua tũtĩĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Catherine ekũnjĩrĩte atĩ mũtungatĩri Karano erũtha na etĩkĩrĩka gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngatho citũ cia mwanya. Tũkwenda gũcokeria elders, Elder Wajama, Elder Winnie, thengiũ mũno. Inyuĩ o ta ũrĩa mũtungatĩri ahunjia mũtinoka kuonekana ũmũthĩ, mwĩ family ĩkoretwo hamwe na ithuĩ na mũkanyitĩrĩra Catherine mũno, koguo na inyuĩ nĩ tũramũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda gũcokeria evangelist witũ kuma Imani Church ngatho cia mwanya nawe, nĩ tondũ mũthuri ũyũ hurũkĩte ti mũgeni kũrĩ we. Nĩ mũtungatĩte muoyo na rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ wakorwo hamwe na ithuĩ, woe ngatho icio citũ. Ona chair wa kanitha ũyũ wa Kambũi, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra kanitha tũhote gũkorwo na igongona rĩa mũthee. Ũheane ngatho citũ gwĩ session ya kanitha ĩno, na uge nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũtũtĩa na gũtũhingũrĩra mũrango mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya gwĩ kanitha wa Imani kũrĩa Rũirũ, mũrĩ arata hakuhĩ gwĩ Mr and Mrs Kamoshe, na nĩ mũgokete rũgendo rũrũ naguo. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Ngĩcokia ngatho cia Imani, nĩ ngwenda kũ recognize praise and worship, Women's Guild, Mwangaza District, inyuothe nĩ mũkoretwo mũrĩ arata hakuhĩ. Mũigue mũcokeirio ngatho nĩ Catherine na Kamoshe. Nĩ ngwenda gũcokeria family ngatho, kwĩ family ya Ng'enda na family ya Embu. Nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ tũthiĩte karũgendo gaka hamwe na inyuĩ. Ndanamuona ona mũgĩũka kũrora mũthee, ona rĩrĩa maitũ arĩ oho
andũ a Embu mũkoretwo mũrĩ arata hakuhĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, na tutikanine ndũgũ tuthiĩ na mbere gũikara tũrĩ arata ũguo tũikarĩte. Kwĩ arata, kwĩ family ya Ng'enda kũrĩa Catherine aumĩte, ona inyuĩ mũigue mũcokeirio ngatho. Kwĩ ngatho cia athoni a Mr. and Mrs. Kamoshe, thengio mũno nĩ tondũ nĩ mũkoretwo hamwe na ithuĩ, mũigue ngatho cia Catherine na Moses, na nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wanyu. Hamwe nacio nĩ tũkwenda kũririkana ciana citũ onacio iria itarĩ gũkũ, Ng'endo na Macharia, mũrathimwo nĩ Ngai nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire mami na baba wanyu. Nĩ ngwenda kũrecognize Catherine egũcoketie ngatho kwĩ Bayo na Mwaura, nona niĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho rĩngĩ. Ithuĩ tũrokaga tũkona mũthee tũkamũtiga, nona inyuĩ mũrakoretwo hakuhĩ nake. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega, Ngai wa muoyo amũrathime na atũre amwĩkĩte wega. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ arata aitũ othe. Mũndũ wothe ũkire mũthenya wa ũmũthĩ, ũigue ũcokeirio ngatho nĩ ũndũ wa gũka na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũngĩũkire twĩkore tũrĩ aiki tũkiumagaria mũthee, igongona rĩtingiuma ũguo. Kwoguo muoe ngatho citũ na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Thank you. Ona ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa gũtũcokeria ngatho. Sorry, nĩ ũndũ wa arĩa megũtũma na M-Pesa. Tũthiĩ hau he M-Pesa 011 677 5302 011 677 5302. Nĩ ngũria arĩa moya iheo moke nigetha tũcihoere, na nĩ tuiga atĩ iheo ici nĩ cia family. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tusema ni asanti kwa nafasi ya kuja kumsindikiza baba yetu Guka. Tumetoa matoleo Bwana, tunaomba ikawe baraka kwa familia, hata ile kazi itaenda kufanya ikawe ya baraka, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Idarede ni kujitikiria mutungatiri jite MC erane Kenan atwire uria tuguthie kwa ufupi. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Andũ a Embu Bwana asifiwe sana. Guoko igũrũ ũguo Bwana asifiwe sana watu wa Embu. Andũ a Imani Bwana asifiwe sana. Andũ a Kamboi Mwathani agocwo. Amen. Ndĩrenda gũtwĩra ũrĩa tũgũthiĩ twauma haha. Harĩa tũrathiĩ ti haraihu, nĩ handũ tũngĩthiĩ na magũrũ, no reke heane order. No before that, harĩa andũ mariganĩra ngatho igĩcokio, hũrĩrai instrumentalist rũhĩ rwega mũno, matũhũrĩra keyboard wega, ma project wega, na mũhũrĩre ona ciarindo wa kanitha ũyũ rũhĩ rwega mũno. Njĩka nĩ mũiguĩra tũnyitire gũkũ ũgeni na nginya atwĩra atĩ ũngĩenda maĩ mahiũ no ũheo. Gũkũ ũhiũhĩrio maĩ mahiũ nĩ tondũ waku. Hũrĩrai session ya gũkũ rũhĩ. Ona the clergy mahũrĩrai rũhĩ rwega, Reverend Gacoy, Reverend Karano, God bless you. Ona arĩa watutongoreria gĩthomo evangelist rũhĩ rwega mũno. Ona ciarindo wa Imani mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega mũno, mũtirahũra rũhĩma. Ona arĩa mamũkuire na ngari mahũrĩre rũhĩ. Ona arĩa maratwĩkĩra TV ni the crew mahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Rĩu maũndũ merĩ. Number 1, mũndũ arore mondo yake wega tukiuma. Mondo ici ciũmbĩtwo nĩ andũ mahanaine, koguo nĩ ihananaga. Mũndũ akoya yake ecirĩtie nĩ yao. Koya yake ecirĩtie nĩ yake. Utukiuma wona mũtungaji acoka vestry, twacokia mwĩrĩ ngari-inĩ, ngari cikũrũmanĩrĩra ũguo tũgĩthiĩ, tondũ tũgũthiĩ on our right. Wona tũma haha gate-inĩ ya kanitha, tũgũcoka mwena wa right, na nĩ handũ tũngĩthiĩ na magũrũ. No angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na ngari yaku no ũthiĩ nayo. Neno nĩ ĩkorwo ĩrĩ order. Tukwambĩrĩrio nĩ ngari cia tungatĩri, ngari ya Reverend Gachau, ngari ya Reverend Karano ĩkorwo ĩ mbere, icokererwo nĩ ngari cia elders. Acio nĩ mokorwo me mbere. Ngari cia elders ciauma harĩa gate-inĩ,
tugucokererwo ni the has niwe kuma ngari cia elders thutha. Has yauma ngari cia family cicoke ifuate, riu aya angi tucoke tufuate. Ni twanyita na kuma tukoba tureke procession yumire haha, ithuĩ no tumire mirango eno ingi, noguo niguo wigitarie na mukirathimwo muno. Koguo tureke ngari ya mchungaji ume mbere, icokererwo ni ya mchungaji Karano, icokererwo ni ya elders, tucokererwo ni the has, tucoke tureke the families maume, ithuĩ angi tucoke tume kahora. Riu geithia mundu ucio ungi ukimwire thengio ni gugiuka. Thank you sana Mr. Kinandu. Atucokerie mutongoria wa githomo. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. Rĩu no kuma tũkuma, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ mbere nĩgetha tũcokie kĩrĩkanĩro kũrĩa. Family nayo ĩrute mwĩrĩ ũtwarwo nginya ngari-inĩ, na toguo twanĩrĩrwo tondũ handũ hau nĩ ndonire nĩ haceke. Andũ mathĩkire andũ acio makinya tũkaegũte mahinda. Athani amarathime tũrũgame na igũrũ. Twamuneana guoko-inĩ kwa Ngai ũcio mwene hinya. Mwathani aromũtire ũthiũ wake na tũmage mũgĩage na thayũ. Mwathani arohingia thĩinĩ wanyu maũndũ macio onaga marĩ mega na ma kũmũkenia. Kĩrathimo kĩu gĩtũrani hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ kwanyu, mũgĩcokia ciana cukuru, ũrĩa guothe mũrĩthiaga. Ngai ũcio wa kĩrathimo, Ngai ũcio tugaga andũ ake, Ngai ũcio wĩinamũraga arĩa mainamĩte, Ngai ũcio ũhonagia arĩa marwarĩte, Ngai ũcio atuĩke hinya wanyu na ũteithio wanyu rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen.
I'll try.
upande lakini tuko upande urona rĩu kwaragia ũhoro wa tũburi one twĩna mawĩra one mawĩra ma andũ ma wĩtĩkio aingĩrana wega nĩguo withangot Taidia ikoya kile ishi. Tuondoe hizi carpet so that we save on time. Maigero na hau. Andũ a family makuhĩrĩrie hamwe na elders na tuheo tĩri. Andũ a family hamwe na elders tuheo tĩri. Watu wa familia wakaribie hapa. Na elders tupewe mchanga, arume arĩa marĩ na ngũbia no marute. Mwathani tutongorie tũgĩthiĩ na mbere. Ginya nĩ inyuĩ andũ a family mũheo tĩri. Tũthiĩ na mbere rĩu kuona atĩ Ngai mwene hinya wothe tondũ wa tha ciake nyingĩ nĩ ugĩte ayukie roho wa Ethan nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ ũcoke tĩri, mũhu ũcoke mũhu, rũkũngũ ũcoke rũkũngũ, o tũkĩrĩgagĩra atĩ Ethan nĩ akariũka agĩe na muoyo ũcio Mwathani eranĩire. Jesu nĩ oigire atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo
na mundu othe wihokete nie ona akua no agaturania nawe nani matuko matari muthia. Rekei tutwaro mbere ya Ngai na mahoya. Mwathani Ngai we utagarurukaga tondu niwe mwathani wa aria me muoyo na aria makuite. Nitwagucokeria ngatho tondu wa kuririkana andu aku othe aria moimite guku thi makwihokete wega na magwitigirite na makiria tondu wa ndungata yaku Ithani Nyaga Kariuki uria wamukirite aturanie nawe tene na tene. Na tondu ni kwenda gwaku ati oime guku thi nitwagucokeria ngatho tondu ndagacoka kuona murimu kana kieha, ningi ni ahitukite gikuo agatonya uhuruko-ini uria uthondekeire ciana ciaku ciothe iria ukurite. Ngai ithe witu utagitikira maroho ma ciana ciaku maiganwo ni maundu ma guku thi, turirikanie wega ithuothe ati moyo witu ni mukuhi na gutire uwi riria agetwo arugame mbere yaku. Tukwirira mehia maitu mothe, tugaguthaitha ati utuohere na ututherie niguo tuikarage twihugite na twathikage niwe matuko mothe maria tugutura guku thi, na twarikia wira witu uria watwitire witikire tume thi no tutari na micuko na twi ngwataniro-ini ya kanitha waku na tuiganitie witikio na kirigiriro hari we. Ngai witu niguo tugatonya uthamaki-ini waku uria utagathira. Twakuhoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu. Ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uru-ini ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Andu a miaka 70 tumahe kamweke maikie tiri na ciana nini 70 and above mkuje, na pia watoto wadogo wakaribie hapa. Ciana andu a miaka iyo ndagweta 70 athuri na atumia okai. You are great people. Heo itiri wape mchanga. Kuri na andu a family mataikitie tiri. Aya nimukuheo, nimuguikia. Aya family ukai, andu a family ukai mwabi muikie tiri. Andu a family aria a family mataguikitie moke. Andu a family mataikitie tiri moke maikie. Maheo wape mchanga. Ikiai. Andu a family mataikitie tiri maikie. Giciko kiu tukwendaga andu marume nigetha to save time. Ni makirumirio tiri hau. Tiri ucio murumanire hamwe. Aya ikiai. Ikia on their behalf. Andu a miaka 70 okai riu muikie tiri na ciana ni ciarugamirwo ni ici ni grand sons and daughters. Andu a miaka 70 muri andu agoro muno muikie tiri. Ni 70 years. Na hari muthuri we hawa 70 na ndaroka. Inyuĩ mũrĩ a 70 na mũtiroka. Ukai andu a 70 years muikie tiri. Aya. Na in-laws moke maikie tiri. Athoni. The in-laws. The in-laws.
Aya, andũ aya angĩ tũteithania rĩu tũikie tĩri. Anake, ũkai mũtũteithie. Andũ a praise mũtũhe kĩgoco kĩega. Andũ aya angĩ tũteithanie ithuothe tũikie tĩri. Mũndũ wĩna hinya oke, anake. Matwarĩre ũthiĩ harĩa ũguo mũtungatĩri tondũ ngũkũrũra ũko naho ũguo kaka nĩ andũ arĩa marainda sawa matwarĩre Utaboroketie moko igũrũ rĩo kumana ũgocira gũca ĩni ĩrĩ unemenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ arĩa ũtongoreirie matiotagwo kumana ũgocira gũca ĩni thema kumana ũgocira gũcokerera utaboroketie moko igũrũ rĩo makĩmũraga akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ kumana ũgocira gũca ateretũire kumana ũgocira gũcokerera ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩo andũ arĩa thiku na oreri Era igire betago idu
ni mtu amefungia. KAU 501N Toyota KAU 401N please ahingũre andũ ahingĩrĩirie KAU 501N please nagerie kũhiũha. Kĩrathimo kĩone gĩkĩ kĩramarathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakaya mahiũ onake atĩ mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩ honokio nĩo maĩ magwĩthamba Nyagai leo magegania wathani utere kereka iwakwa yeni negetha nyone wegaba yeni eforori ora deri yeni araika
Jesu nĩ kwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa. Ũhonokia waku ũkĩona, ĩni na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩ, atĩ Jesu mwendani Ngai. Nĩ wathecereirwo mũtĩ igũrũ, kobia ya mĩigua nĩ ekĩrirwo, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩ, atĩ Jesu mwendani Ngai. Tũkaria na Jesu twakinye igũrũ, ĩngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩ, atĩ Jesu mwendani Ngai. Ahoro mwendithanganagia, nĩigire ũtherũka gĩtendaga conorithio, nĩigire ũthere mwĩho gĩtendaga cono, na niĩ ngakenda atĩ ihinda muona Jesu, na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya, na ndamenya ĩni ndakuĩrĩria mũtĩ wa muoyo, ĩni na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩrirage, ĩni na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩrira, ĩni na niĩ ngakena atĩ ihinda na ndaigua coro wahuo, na ndamenya kũna tũtha, na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ maitho makwa nĩ makeyonera, na guoko gwakwa nĩ gũka ethia Jesu muoyo wakwa, na guoko gwakwa nĩ gũka, na niĩ ngakena atĩ ihinda muona Jesu, na ndaigua cũrũ waguo, maki witũ nĩ wa, na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wa, na niĩ ngakena atĩ ihinda muona Jesu, na ndaigua cũrũ waguo, na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tũtha maki witũ nĩ wakinya. Jesu agũranĩrio nĩ ngakena, Jesu agũranĩrio nĩ ngakena, Jesu agũranĩrio nĩ ngamona, ngeyonera Mwathani, oi ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra, ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra, oi ngoyonera Mwathani, oi ndigacapio rĩngĩ, ndigacapio, ndigasapio, oi ngeyonera Mwathani, oi Jesu agũranĩrio nĩ ngakena, oi ngeyonera Mwathani, oi ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra, ndikarĩra, ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra, atĩ tiga nĩwe
ate kanitha wa Jesu netokene tucanjamuke twende twega tutigenyenyeka twende twega netwagorirwo na ithuĩ tũkĩgũrĩka nĩtũcanjamuke tũmũgoce Jesu tucanjamuke tũtirĩ na ũru twagorirwo tũkĩgũrĩka nĩtũcanjamuke tũmũgoce Jesu ate nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũtũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo ndongora ngatho atĩ na niĩ ndũre atĩ nĩ waheire marũa ma bata njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wandire ithaga rĩa atĩ ndongoragia thiage na ũgĩ woi ndongoragia thiage na ũgĩ nditiga kuga baba nĩ wega mbere ũrĩa ngiugaga nĩ wega tũra oro ngoro ĩkenete niĩ na niĩ ndũre ngoro ndikoima ho ndikoima ho ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima ho ndikoima ho niĩ ngũtũra ho ngũtũra ho ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame wahotanĩrwo mbara nĩ tha So tukuria Elder Winnie na Wajama na Deacons a imani muke nigetha muhande mutharaba na mo mahua ma ihua ria mutharaba oco munengerwo haria ihua ria mutharaba manengererio Deacons a imani munyitanire hamwe inyuothe na nginya Catherine Wajama mundu ugitwoka muce ona withece ho aya tugo theitu good munengerwo ihua riu ringi ria mutharaba o hau murigirire all right Catherine hari ihua rianyu nĩ rĩa ngoro mwĩna kamoce kamoce ũciarĩtwo kũ waciarĩtwo kũ family no no mwe sawa teithĩrĩrioi Ruth withece haha na etagwo
Mobi, onawe the shoro hau. Aya, together. Leo lege nileko wajama. Yara udi nile yao. Nile ya grad. Eh? Nile yao. Adoa ebu ya hiyo leo. Pamoja na DC. Oh, County Commissioner, sorry. Pole. Kwanza tushike tukiwa wote. Jona, nduke na hapa bwana. Inyo ni nyumuga muliaro. Tuliaro. Muliaro. Obvio. Tuliandwaro. Haya. Hiyo ingine moja. Ni atushosho. Toshosho. Asante. Thank you. Goshia macho mage na magwiko baadaye. Hiyo ingine baadaye tafadhali. Macho mage mako hadirane baadaye. Please, ale manaria. Wale wanaongea tafadhali. Wale wanaongea please tusikizane. Nigwenda gucokeria anake kana arume aria maikia tiri haha ngatho. Na aria marenjire, this is great sacrifice. Ndageria ko imagine ko mutiuma hoteli ungia tuthumbura nginya hwaini. So thank you so much. Na mwathani amurathime. Na muri andu abata na Ngai amuhe matuko maingi muture to your gray hairs. Amen. Andu aria angi tugucokeria ngatho ni andu a Kambui. Ni undu wa gutu house na itura riri na wendo muingi mwathani amurathime. Gutiri undu no mwega mundu ekaga utonagwo ni Ngai. Family no ya Kamuce nayo litro nilio ndirageria kugeria kuria Kamuce litwa riu no ningi gutikiri uhoro. Family no yanyu muri andu agoro. Kuri hindi mundu oragirwo ni andu ao. But they have come through for you, Catherine. Mwathani amurathime. Andu a praise team. That was excellent. Thank you so much. Mwathani amurathime. Riu ni ngwenda ugeithie mundu ucio muriganitio mwire thengio ni guka. Janet. Weko Janet. Aya, ako Janet ndari hakuhe. Aja madam ucio thutha waku okay. Oka. Pray for food. Rekei tuhoe ni undu wa kindu tungiria. Mighty and everlasting Father, we want to thank you, we want to worship you, we want to honor you, dear Father. Thank you for the gift of life. Thank you for this far you have taken us, Lord. It has taken your mighty hand. We worship you and we honor you. Before us, dear Father, there is something we are to share with this family as we celebrate the life of our Father. There is something that has been cooked, we shall share together with this family, dear Father. As we eat it, we separate it from where it has come from those who have prepared it. And Lord, as we eat it, may it be a blessing to us so that we may be able to serve you, dear Father. We thank you, my Father, for those who have prepared it. Bless them in a special way. As they do it, my Father, may they do for your service. Ona aria matare kindu mangiria muthenya wa muthe mwathani, ogwo aturirikana ungimaririkana ngumo na ugoci no igugucokerera. Thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Kei tuhoe. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa gutuma wira uyu urikirire wega. Twacokia ngatho ni tondu wa ndungata ino ya huruka haha wa mihurukia mawira ma muhuro wa riua. Mwathani ithuĩ nĩ tũĩ o ũndũ ũmwe atĩ kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtithikagwo. Kĩrathimo kĩrĩa Mwathani kĩa bamĩrĩ ĩno gĩtingĩthikĩka tondũ gĩtũũraga hamwe na arĩa magwĩtĩkĩrĩte. Twahoera bamĩrĩ ĩno ya Kamuce
na aria a nyumba ĩno yothe mwathani ithe witũ wa igũrũ kũngĩkorwo kũrĩ maũndũ mũthuri ũyũ arakwĩraga makoniĩ nyũmba yake makoniĩ bamĩrĩ ciao ona rĩu atangĩhota kwaria, Lord our Father, we pray for your blessings ikinyĩre bamĩrĩ ĩno yothe. Na mwathani twagũthaitha atĩ ũhurũkie bamĩrĩ ĩno ithe witũ wa matu-inĩ ihenya ta rĩrĩ. Arĩa arwaru mwathani ũmahonie nĩgetha matũre muoyo, magĩe na mweke wa gũkũmenya ona wa gũkwenda. Rĩu tondũ wĩra nĩ wakinya mũico, tweneana harĩwe. Itũra rĩrĩ nĩ twarĩtĩria kĩrathimo gĩaku mwathani ithe witũ wa igũrũ, nĩ twakũhoya itũra rĩrĩ rĩtigatũre o itũra rĩa mathiko. Ũtũme mwathani itũra rĩrĩ kũgĩa nginya na celebrations. Ũtũme mwathani itũra rĩrĩ kũgĩa na maũndũ nginya ma gĩkeno, to the glory and honor of your name. Rĩu tũgĩthiĩ twana hamwe na ithuĩ no tũkinyĩrie wega waku no tugi waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Na mũneana guoko-inĩ kwa Ngai ũcio mwene hinya. Mwathani aromũnyita na guoko kũu gwake gũtahotagwo. Mwathani aromũtongoria. Mwathani aromũigĩra mũrango mũhingũre. Mwathani arohingia meria ma ngoro cianyu. Mwathani aromũhumba gĩkeno gĩake. Mwathani aroinamũra arĩa mainamĩte. Mwathani arohonia arĩa marwarĩte. Arĩa marona ta makinyĩte mũico, mwathani aromatumũrĩra kĩambĩrĩria kĩngĩ. Rĩu thĩinĩ na kĩrathimo kĩa Ngai no tugi wake na gĩkeno gĩake mĩciĩ-inĩ kwanyu na kũrĩa guothe mũgũthiĩ mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen, amen. Mwathani amũrathime. Amen. Praise team. Evangelist ni akuhadithia mahũa macio mangĩ as we wind up. Mwathani amũrathime. Amen. Rĩu mũndũ wothe wĩna ihũa rĩa gũthecereria ihinda rĩake ũkĩathecererie. Arĩa makwenda kũhũrwo mbica wa Kamose na family, rĩu you have all liberty to do that. God bless you. Mwene kameme gaka ndũgĩũke. Gaka ita no cio kĩnga mwethe.